Mwerere tukoretwo tugikurehe Konza several times tugikuonia project tukoretwo nayo ya Irish Village. Guess what? The nyumba ciothe ni cirikite. We are handing out nyumba kuri our clients. Na turugamite mbere ya nyumba imwe ya family ya Catherine. This is the family. Na mwaria wa family no is none other than Kate. Karibu sana Kate. Asante. On behalf of the family, how do you feel about your house? We're so excited. I mean, you see, when you look at the photos when it's being built, you don't see the bigger picture, but once you come and see the bigger picture, how it's turned out, we're so excited, and it's lovely. Yeah. How was the process from the very first time you sat down and said, this is the kind of a house that we want, up to now where it is? Now we are handing it over to you. How has the process been? The process has been smooth. Unlike so many, I mean, this is Kenya, so there's a lot of drama that goes on with building. So you know. There's a lot of drama that comes with building. So this has been a good process, has been a smooth process, and also it has been an honest one. What has really stood out for you in that house? What have you loved the best? In the house? I like the white color. It's so bright. I like how bright the rooms are. Every other room is so bright and beautiful. So you can get to see the lighting. Also the small details, the fixtures. It's really lovely. When do you plan to move in? Housewarming. So because I'm speaking on behalf of Mom, nitawaambia wacha we'll follow up and then I'll let you know. But so far so good, you like it? Yes. Any complaint? None whatsoever. None. Thank you so much for choosing Promito. We really wish you all the best as you start your life here. Probably it's your holiday home or whatever you're planning to do with it. We really wish you all the best, and we are so happy that you chose to construct your house with Promito Limited. Thank you. And we are hoping that we have really met your expectations. 99%. 99. Are your expectations met? Yes, they are. Kabisa. They are, kabisa. Truly. All right. Undu mwa maundu marada na hora nigetha mahanike muno muturo-ini wakwa ri ni kuona Promito makiheana mitaranda ya nyumba ta ici. Because our viewers ni matwitikagia muno twamera na riu twina undu turamoni ati ici ciothe kumoro hari uguo nginya hari uguo ciakitwo ni Promito na mwena uyu ungi ciakitwo ni Promito. Koguo we wi hau uguo utakite no koru ndurenda to no ahurire thimu 0729506506 na turambirie ka product njeru ati no iko nduri na kiano to gwakire urathi ugetha wetha kia mukaria na mwene uka gwa Promito ugacagura nyumba ciothe tukanyitithania tukariha ciothe weti 30% ya mbeca icio ciothe ni twagufandi 70% urihagi oro kahora koguo kurihira kia na nyumba at the same time koguo riu gutiri mundu wina any reason ya kuga ndangiaka. Wow. Yes, this is house number 4. Number 4 is this one. Ni twamiheana kuri family ya Kate. Riu niyo mambiririe gutura maisha. We yaku urenda tukuheri. Yaku niri urenda tukuheri. Na buy house screen ni yaku 0729506506 0729506506 twende tukapeane hiyo ingine. Thank you. Tuthie tukaheane hiyo ingine. Okay. Mwerere, now we are handing over house number 8 goko project in ya Irish Village in Konza. Direciria andu ni moi Konza ni undu wa Konza. Yes. Konza City ekorite. Ni guthaka muno ndungi ni kuo gwakitwo nyumba ici. Yes. Na turi na mundu uri ora receive nyumba yake etagwo Sheila. Karibu sana Sheila. Asante sana. Uraigwa atia? Gukena. Gikeno kingi muno. Finally. Yes. Finally.
finally ni ukuheo shafi uhingure nyumba yaku ni umenete thini by the way Ndimionete thini ni thaka muno niki kia gukenia muno kuu thini which room ya ku inspire so much of yeah this is it ya umiro uria ndeciragia hakiri-ini ciakwa riko muno kitchen very spacious atumia na inywe na riko nene nene muno wĩra ya kiria ya master master na kuu nikuo ungikenera master ti njuru ni tugucenjia tundu twiri tutatu okay no ni njega ni njega the good thing with Promito ni atiriri ona tukwakire nyumba ino if you want some changes we are there to make them no siko effect yes the changes yes wow rĩu kuringana na expectations ciaku urona ta cia in a scale of 1 to 10 urona ta Promito ya meet expectations ciaku na kiasi gani no njugire ndingĩkũmũhe ningĩ tena ketuge 9 that's a name I like it na mundu igatiriri hare na I think Shira niguo aroiga ri guku Kenya andu nimonagio rukungu ruingi muno nikiona they are excited about the houses tondu kwina andu angi meragirwo ni tugagwakira no matiakagirwo so you know no igua Promito ni mahingite kioneki giaku sana wow muno and you're satisfied the word is very satisfied wakuona nyumba rugamite o ni angimeragwo ni magwakirwo nyumba goko gakora ni kiharo riu turenda wiki atiriri Shira ha hena andu tutira tukimera no tumwakire no mwakirwo ni Promito makona tare story ungimera ati andu tacio ingimera mati wasi hesitate wa trust wanaona nyumba iko hapa na nitafungua na nimeona ndani venye iko so alright niketekerie Sheila akahingure nyumba nigetha acerage one more time ni mbere ohetwo shafi macoka uma haha uthie hari uguo rumekindu thank you so much for asanteni sana thank you ni gutwihokera na investment yaku na thank you ni gutuhe rate njega we are so happy our customer is happy sawa thank you very much asante thank you very much no gutwiraga mwiroreri atiriri you know gutiri it's not a miracle no ahurire thimu no tumaheaga haha 0729506506 uhingura construction account we start your process immediately yes na kuhingura construction account is so easy no kuhura na beo waheo ni Karanja 0729506506 uthi hari ha Promito umataririe ni ndirenda nyumba teno maikare the experts ni megugucorera nyumba yaku they come up with a BQ makwire costing ya nyumba yo akuru ndoi na mbeca ciothe magakwira don't worry we are here to push you and to make sure no wakinyaniria kioneki giaku because they finance you 70% ukaraise 30% ugakirwo nyumba teno ikarika ukaingira ukahandiro over ukarihaga the 70% wigu aku thini you're right yes ando hakuri ha rent re siu you're right you pay for your own house so call that number 0729506506 Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni haha metha-ini na ngithie na mbere na gugucokeria ngatho ni gutu support na guturumirira na gutucagura ni njiriga gukurehera rugano rwa mutumia witagwo Lucy Wanjiru na masaibu maria acemanirie namo kuma riria aumire Kenya agithii kuruta wira Libya kiigua ni guthiagwo Europe kugerera iria-ini na risk na githie nginyagia Europe agithie Italy na ni ukuririkana agitutariria for quite some time aturaga akomaga farafara-ini cia Italy. What am I trying to tell you? Ati it is tihingo ciothe wauma bururi-ini waku wathie kuria gwiciragia kwina greener pastures ugukora kuri na greener
pastures. No uthie uturure wikore ona uratura muturire moru makiria ukira uri uraturaga uri guku Kenya. Now that is the kind of a story we have, although it has a happy ending. Nigwiraga kaigi na kaigi ni nyendete muno stories with a happy ending. Nyitete ugeni Mukenya umwe witagwo David Kamande, akoragwo kuria bururi-ini wa China na ikarite China for the last 14 years akiruta mawira matiganite and a very successful business. But how tiho abiriirie aca abiriirie na gukomaga migithine akinya China arigitwo ni arore na guku ka ni arore na guku ni egutwira. Then how did it turn at today he's a very successful person kuria bururi-ini wa China. And again I remind you, ririkana ni tukuhariririe thabari ya guthie China tunyitanire na Bountiful Safaris on 14th to 24th of April, na kumwe gwa kuria tugakorwo tugicera na tukienda guthoma makiria. This is a business trip, niria turauga travel with a purpose. Nitukoretwo tugutwara Dubai uthi ugacere ukeonere uthaka wa Dubai for leisure, but this time round turenda gutwara China iria tureta travel with a purpose. It's more of a business trip. Ni wiguaga andu ni magiraga indo China, magiraga ha umuthi uyu ngeigwo ni ndege China ri matawa macio wendaga kwendia ungimaruta ku, nguo icio wendaga kwendia ungiciruta ku, thani icio wendaga kwendia ungiciruta ku, beddings icio ungiciruta ku, umuthi uyu ungeigwo China ungiciruta ku. You need guidance. Nikio turagutwara Canton Fair nigetha uthi ucamanie na andu acio othe, manufacturers and suppliers, no menye o market iri kindu yendagia, kiria urabatara he haria wagirirwo ni guthie gugietha. Now David is our point man Korea China, is our ground person Korea China, araruta hamwe na ithui Bountiful Safaris nigetha gutigirira ati twakinya China ni tugakorwo na a smooth business trip in China, na tuonie kuria guothe tukuruta indo iria tungikorwo turabatara nigetha tuke twendie guku bururi-ini. So ukujitekeria nyite ugeni mundu gwitwo David Kamande all the way from China, and a business partner wetagwo Phyllis. Phyllis ni eguka haha tukirikiriria akugeithie no muone no, but for now ukujitekeria nyite ugeni mundu gwitwo David Kamande. Karibu sana David. Thank you. Karibu nyumbani. Asante sana. Ni urona twina expressway. Yes. Ni wamitigete. Njokangaga kaingi. Oh, ni ukangaga. Yes. Kwanyu ni kuguku Kenya? Nyumite mwena wa Gatanga constituency. Kariara ward. Kimadi sublocation. Itura retagwo Kiama. Tagwetana tu stage gatukuyu, Kamwangi. Kamwangi ni njira ya waca? No, wauma Thika ukuya bara ya guthie Gatanga. Gatanga. Ukinye Gatunyu. Mafada. Gatanga. No uname mwena uri ungiuthie Mukarara, Ndunyacege, Kanunga, Ndaka-ini, Kimadi. Oh. Yes. Aga Kimadi ndikinyete. Ni rugongo wa ndemu ya Ndaka-ini. Oh, nginyete Ndaka-ini. Okay. Very good. Karibu sana. Thank you. Tukiaragia nawe ni uranjiraga uikarite China the last 14 years. Yes. How is it generally guikara China? China is a good place. But needs a lot of patience. Mundu atwike wa gweterera muno makiria. And again you need a lot of nurabatara ngai muingi muno. You need to let God ngai agutware. Because challenges ni nyingi muno. Cool. Yeah. The most common ni language barrier. I would think so. Matiaragia Githungu. Yeah. Rurenge kuringana na uria wikaga. Language barrier is a key factor ya gukora ati ndurahota gwika maundu maku ria we ungigwa tari wagirwo ni gwika. Koguo we ni waragia Gicaina? Yes. Kariu kuga wi mwega na Gicaina? Kuga wi mwega na Gicaina kwa ni hao. Ni ha. Ni hao. Ni ha. Joki atia? Riu okoro kiri mwega kuga wohen hao. Oh? Wohen hao. Wohen. No ucoke uge ni hao. Kana uge no ucoke the same. Tani tuhuthire slang ta sasa? Ni hao. Hivyo tu.
okorwo na ngire mahuthagira ita greetings Shiva Meyo the meokoria kana ni urite it's also a form of greetings ati Shiva Meyo kini kiatwa gitiraingira ona hanini koguo ni waragia Gĩchina fluently yes I do wathire China atia ketwambiririe hau mwaka wa 2011 ndari o guku no ni ndagite scholarship ya guthie UK guthomera kuo ndathakaga mubira muno ndahetwo scholarship yo through mubira kuma kuria gicagi gwitu kuma Gatanga ndathie na ngikagegeranio gya Githungu and then muciari wakwa ngimwira handu wa ngurira kundihira kuria British Council na tutire na mbeca icio ri we ngurira ibuku na nie njikage atia na nie ndirithome but before then to ndakira college kuria town thiini ri ndakionaga ndina a lot of time ya gwithomithia ihatari gutinda ngithie muciari he mbeca nyingĩ na ni andihire college so ngistudy ibuku riu ndi wika and then I went ngithie ngikageranio gya Githungu nigetha ngiherwo ni njaguo no hote guikara UK I passed very well. Out of 9 birds, I scored 6.5, and the cut line was 4. So gekero lu negothie ni process ya visa na ki. When a full scholarship. No, luma na hono horogano rwa cenjairie. Makiwa ya uko nuthu ti full. Muciari akirwo ni arute milioni 3 na we ngime kuriha milioni 3. Ngigua ni ndakua ngoro muno. Muciari akiuga ni eco risk. Na ni ngimwira ati wega. Tondu ndina my sisters na family to angi mari thutha wakwa ri ndikona ri idea njega nie ku take risk ya the whole family na ndiramba guthi kuruta ndathie guthoma tondu riu ni endie kila kitu yes ni endie mugura na ndikana ni ungiakinyirie mbeca icio ngimwira ti idea njega riu ni ndi town ndi frustrated uguo riu ngima na kura British Council harukite uguo kiona kibao haria ngaritos kiandikitwo ni kurarutwo wira China ni na ndiambire guthoma giothe wathire uingirite ngihurira muthengi mura riu ri ni ndona wira China my dad nake ri akiuga sawa agioka nginya town tugithie ndakina passport ndagithiaga UK so I was ready akiuga tukirwo visa ni ngirigana ria 40 then muthenya agicigirira hau metha-ini tugitiga passport visa ge process riu ni agent yes ni agent tukiherugano rene muno mbeca nyingi muno ya ciathiaga to 700,000 muthenya kiria giothe igite agicokaniria gikatia ni njega gukira milioni 3 akiona riu haha na iko ni China ri maundu ni sawa no by then agent ndarakwira visa ino ni ya mweri umwe ugo riu wathie riu maisha ni magera guti no ndungi visa ikiuma tukirwo tigiti naguo no twakihenagio miaka iyo tona wa ugikorwo ugicirio horo wa ndege wa meciragia ikiriru maiguru ikure riu niguo ngicirio horo wa ndege no ingigitua gukua iragukuya gutware nako you see so riu nduri hindi ungiciria ati na gwiciria thogora wayo yes yari mbeca nyingi muno tondu urokaraga ndege rathi almost 300,000 yes agent ni ahuthagira ni ariaga mbeca nyingi muno ona cio akineana ukero riu ni ugubatara maratathi anga mariko ukariha ugathondekerwo then muthenya ugikinya wa guthie wathie wira wake riu ni nderitwo riu kure maira ni maingi na tondu ndina kinya twathie hau agent oria ukoraga broker eruga yake ri ni oragia riu wane code kamwira ni nginya ngigitekeranio kia British Council akajira bus we ni Straight University ya China guthomithia Githungu we riu wineo niwe oraria and then we got in kiroro we twikiheo rugano tukirwo akinya kuria wa visa nyumba urigira gukuria wikaraga ni ngari watoro wiro gacokio kiria gatirete twikigura thuti cigano na tukiongerera ire ndari nacio nigetha ugaithia wira na ngire mwarimu we sawa na turatutwega na tugiset journey I remember the first time dathire it was on a weekday ndari ndaiguaga ndina guoya muno tondu ndona kana ndatiga andu aitu na kuria ndathi ni ndiri mundu njui tiga ucio turerwo ni agent na ngikiuga riu ri kiorire ni kiorire riu hinda ria kinya hati no ndungi ni kuingira ndege na guthie na muthenya ugikinya na ngiumaga riu ni aciari akwa nda itura ritu makiuga be itura ni ekate riu ni aumagara waku moka na Nisani ona ndie mwe ena kirigo haha mbere riu mathie kinya kuria JKIA aria we vingbe
The first time ni ndani ndakinyete airport was then githie na tukiganira kwa heri no ru muthenya ura ndakinyire China ri mundu ndari anjoe ni ndiamuonire ndwamuonire handu even today ndi ndamuona ati so wa mbere everything crashed how wa Kenya airport yes waigira Beijing actually kugo ni kinya kuria ndirathie ndiui tondu information ikire na uriku ina agent yo wetereire twakinya riu ri ni ndiamuonire riu ni kwanjia kurora kuu utakumenya kuria guthie no ni ndai na faith muno ndari kinya na Biblia ya Gikuyu. Beijing airport is a big, that is the capital city of China. Yeah. Ndai na Biblia ya Gikuyu na ka notebook ga kwandika quotes cia kunyumireria riria Bible ya Gikuyu. Riu ri ni ndamenyire riu ni kwahitana ndiki communicate mucie ndire line ndire anything ndure ginya line so riu ni kira ndekire ri ni kuga riu haha ri uria ugathie riu ni ndona marwa na gukurenga mathutha ndona riu nginya uria andu kihinda giki ati no hote kumenya mundu uratravel ndimwire wa mbere ni gwakora immigration utiari mundu wa gutu brief then so ni ndiamenya kundu kuri immigration kana gutiri so ni guthie tu umete andu thutha kinya handu ngiona ni hara ina ningi kiara andu amathie ko mathie gukuothe kaimura toni mukigu kweria ikoro nayo the nguma ya thutha akora ni immigration ugetio passport wakineana igathorwo uguo ngiona ni ahurwo muhuri ni ukurio woka gwika atia ni ndoririo ngimena ndoka biashara na ndio na thuti na taini barona mundu na biashara ena eni na kwanza unfortunately ndathire gwisama kuko ena riwa mwari na thuti na tai na mkuki wathiete hara mbere ugacoka iguru kidogo sharpshooter yes suru maisha manyajirie hau ni wa Clio ni da Clio no where to go ni thina ku riu ni no kurumirira andu ngona marathi na guku ngona acio cakarungurumirira aya ngirumirira ikora ne twakinya train station laini ikiaro ni ngiaro hau ukiara riu ni ndaugaga uria uri mbere yako ariuga na ni nguga uguo ku ni kuguthia akiuga mutumia ari mbere yako akiuga Shenzhen ndakiona ngimwira Shenzhen getio mbeca na passport gine ni uramenya ni muigithio uraingira ni ndiamenya ni muigithio kure riu ndari ukata itone akoragwo na githungu hamwe na Chinese ni hodonire ni train akiuga no sawa iko ni rathi na kuuri ati na thina ni ngikigwa mathutha tugikora ru waiting bay ya gwetera mugithi no aikarire muno ni urihite ni ngite ndaneyo na mutumia ucio kana ona ngamurura aranyita wega akijuria ha baba wanyu kana muciari ngimura ndire nake nenie wina mbeca cia kuriha ngineana ndora riu ando na ya marania na ndora Kenya marania na ici stihanaine no nguga ko munira ndina cio ningi mune dola mutumia ucio ni aina ngoro theru muno na korwo no ndimwe no ndimugurire ranji tondu ekire atia akijira wait akihikira kanyamu ga crossed agithii agitiga ya line na ni go bus passport ni ayo riu na bia ni ciathie gwatorwo ajajeterere let me be patient geterera agithii agioka na mbeca ingi ndune riu cia China akine imwe na akine riu akiprocess akinengera ga ticket gakwa na mbeca imwe ni agucokeria ngiona riu ndatonga icio ngumunete imwe na ingi nyingi icihura muhuko haha hindi riu menyo na ndege-ini nduraria tondu remember nduri wathii ringi urecira ni ukurihio irio ici riu kaba uyu mekuga ndi muhunu no nduri kindu urite so ndakinya ndi muhutu muno na bado ndino ndugigika na nduri kuri ungithie wethe gwa kuria ona guthi uge atia no agents ni mahitagiria andu ngeingira kwa mugithi tugeingira mugithi twaingira mugithi ri ngikora mugithi ni uria wiho iria ya tene ngeikara thi nikindo ndona githiuruki kindu ndamenyaga no Sprite ndu ndatinda ikara ngeti imwe ici ndiramenya ni ndu ndiramenya ni kiru nganywa riu icio ingi ni witikio ngoya gikunjo Biblia ngathoma basi hau ngamecokia haha ndui kuri urathie I don't know twathie muno ngona ni gwatuka ni gwakia aingiona kana ni hitukirio no aria matuma nao mutumia raugire Shenzhen ndiramuona ndari arauma ario haria ngamenya we haria uriumira hau niho ndiriumira tondu thabari ni athiko ndathire thiko ithatu kuma Beijing hadi Shenzhen na mugithi wa slow then wari kahora muno riu ndona nginya okira hi athie bata na ni ngokira ngona hi atikuma uma kamenya bado ndio safe ugeterera ona okira kidogo gokira tugatigwo ko finally twakinyire Shenzhen after now 3 days it looks like a movie yes twakinya ari tiakinya Shenzhen yeah the third day niguo twakinyire twakinya riu ri
andå nä makä magä må ndå kå rä a aragä na mutumia uria ni auma nä athiä rä u nä ngioya mbagi yakwa na suitcase nene na kambagi kanini rä u ndina gwa gå thiä niä ngäona rä u gå kå tondå rä u mathaa nä mathiä na niä ndä må ndå ndä ramenya ningå ikara gå kå gå koma gå kå rä u nä må gå thiä kå u nä 24 nä gå tirä na thä na niä ngäoya mbagi yakwa gä koma hau thä må thenya å yå ngä gwake rä ngäona a black guy ahätå ka å guo ngä menya nä we ndä rarå gamia niä ndienda kå menya nä wakå ngä må rå gamia arä from Ghana a guy called Steve ngimwira riu ni ri mundu ukujoya ndananjoya a very good guy akijira ni tuguthi gwakwa ni ngimu trust kiuga riu uyu ri aiko ndikuite kugugiona ha ndingikua aiko na mundu muiru fine ni wa mutariria kuria umite ndina mwira ndamwa ni mundu ukujoya ndananjoya tukiona akijira hinguthiaga thoko ya thimu ui tukwamba guthi thoko nawe na tucoke tuthie gwakwa remember now ndethiko ya kana itari ndethamba utari na kuria na ndie ndethamba thuti no iria no iria na tai ni ndegeririe kidogo ndigakiringike na ni sama ni sama tugithie gwaka ndeyo riu ni ndakinya kindu kia mbere ndamurire ni kwenda gwithamba ndarora macini ya cigo nyumba ici kinya cia kuruga ri ngona ndugeria kuhutia ni mwathie nake gwake yes netekire na thina tugithie akijira reke ndithambe ni ria ndaingira bafu o uguo ri ngĩigua knock ĩ tondũ nyũmba ti nene mũno nĩ ũgũkĩigua nĩ kũranokwo akandeke hingũra ningĩ babu ndakorire borithi cikarĩte hau marauga passport visa rĩu niĩ ngĩingĩra mbagi yakwa ngĩmane passport ngĩmera reke njethe visa reke ya boy mwetere ndĩmĩethe rĩu ndĩrageria gũikia nguo nginya thĩ na ndio visa passport ni but no one prepared you ndũrĩ mũndũ wa kũharia ĩkwĩra maũndũ maya mothe nĩ agwĩtĩra borithi na nĩwe borithi nĩ mokaga kũrora maũndũ mao nyũmba it's randomly tiwe wetana moka unfortunately kana kwa bahati mbaya mũrata wakwa ndarĩ na visa ũyũ wa njoya so the same day akenyitwo niĩ ndatigwo kũ watigwo gwake ndarora macini icio no nduge kĩndũ ngona no njinire ĩno no njinire nyũmba ici ciene ingĩhutio naki mwĩhoko wakwa no gĩkũnjo ningĩ wa Biblia ngĩthoma hau kidogo ngathoma Musa gathondeka ndĩ werũ-inĩ niĩ the third day rĩu kuma thũcio ndakinya gwake rĩ nĩ mokire na borithi o iria we mũndũ ũcio na wĩtukari nĩ akũinũkio kwao koguo nyume na niĩ ngiuma na mbagi yakwa ũguo rĩu ndĩrathiũrũka kũndũ itoĩ nduĩ tũkire atĩa mũthenya ũcio rĩ ũrĩa mũndũ atururaga ũguo thiĩte ngĩkora mũtumia warĩ mũkũrũ mũndũ mũirũ kana mũ Chinese akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ ndina gwa gũkoma akĩnjĩra nĩwe mũkawa wĩ hau nĩ araria gĩthũngũ arĩ gathũngũ kanini mũno akĩnjĩra hotel ngĩmwĩra yes tũgĩthiĩ agĩta mũirĩtu ũngĩ waragia gathũngũ kega we ngĩrwo ndĩrĩhaga ciringi 30 cia kũu o mũthenya akĩhe gacabi rĩu ndiamagagio nĩ kũrĩa ta gwĩka atĩa ta gũkoma rĩu nani tondũ nĩ ndio mũndũ ũrakenda gũkĩmenya maũndũ rĩu mũthenya ũngĩ ndokĩra nĩ ndanjirie kũrũraga ũguo ngĩtũngana na first Kenyan arĩ mũirĩtu etagwo Karo akĩnjĩra tũthiĩ gwake akandugĩre ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ rĩu ngĩiguo ndona mũndũ nginya tũraria Gĩkũyũ Gĩthweri rĩu nginya ndagĩa raini rĩu ya kũhũra mũciĩ aciĩra kwa mahũrĩire agent makanoga tondũ nake agent ndangĩnyita tondũ rĩ nginya raini ndirĩ rĩu ũcio nĩguo anjia no ũrabatara raini na nĩgetha ũhote gũ-communicate by then gũtiarĩ WhatsApp gũtiarĩ WeChat gũtiarĩ any form rĩu thimũ no ũhũrire nĩ ũhũre call direct rĩu akanjĩra mũndũ ndahũraga wĩna namba ya mũciari ũmĩ-flash akũhũrĩre no ngamwĩra tondũ ndekũmenya nĩ niĩ nyambe ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre ahũrĩre nĩ ngũmwĩra nĩ niĩ rĩu mũthĩ ahũra rĩ tũkĩaria ngĩmwĩra ndĩ sawa kũ ndĩrakinyire maũndũ nĩ sawa gũkũ nĩkuo rĩu tondũ ndienda kũmũ-discourage that man mahata kĩrĩa gĩothe menakĩo then community yothe nĩ ũĩ mũndũ nĩ arathire China wĩra wa warimũ atĩ nĩ kũhĩtanire gũkũ rĩ mũndũ ũcio mũthĩ ũcio no wamũraga ngamũra gwĩ sawa twaikara gũkũ rĩu mũirĩtu nĩ introduce kwĩ other Kenyans ndakorire ona ũmaĩ na mathĩna ũtaniĩ rĩu ũraikara hoteli ka kwa mũirĩtu rĩu mũirĩtu ndangĩtĩkĩra tondũ nake rĩu mũirĩtu ũcio rĩ arĩ na boyfriend so rĩu ndangĩetĩkĩrire njikare gwake na boyfriend yake rĩ ndarĩ Mũkenya so ndangĩetĩkire kũigua so ndacoka goka rumu karĩkũ ndaikarire hau mweri mũgima no rĩu hĩndĩ ĩyo ndaikara hau tondũ ndaiguaga 30 ti njũru tondũ ciringi 30 ndonaga ti mbeca nyingĩ na ndarĩ nacio rĩu niĩ rĩ
ngiona nĩ gũturire mũno kiuma gũkũ ndarĩ na kairĩtu rĩu ndajitina kau gaburaca kidogo kidogo gakandumagira kanyamu kidogo uguo ni karagũikĩria kĩndũ kanjikĩria kĩndũ maica magathiathia mbere kidogo and then rĩu nĩndĩ mũndũ ndĩrera kwĩna challenge na rĩu ndamenya Kenya igana nĩ manjiri kũnjĩra na haha nĩ harĩ thoko ya indo cia thimũ tondũ wĩra ũtwerwo tũtirawona ũyũ wa warimũ gũtirĩ nĩ tũraigua ũndũ rĩu nĩ ndakora tũngĩteithĩrĩria nao rĩ ona o methĩra-inĩ ta niĩ nĩ gũkinya marakinyĩte mbere koguo gũtirĩ mũndũ mwe ũrateithia ũrĩa ũngĩ no twanjiri kũmenya kwĩna mĩkawa ya Ithĩramu ũgathiĩ ũkaheo thubu na kabowl na ũkagũra kĩmũgate gĩa ciringi no amenyaga wĩna ciringi 3 cia kũu we maica nĩ sawa we nĩ ũrĩte karĩa kĩroko thaa 4 ũguo karĩa thaa 9 na thaa 4 cia ũtukũ kamenya rĩu no ngome rĩu tũikarĩte mweri ũcio ũmwe ni ndatũraga thoko ĩyo ya thimũ kathiĩ ndamenyaga ũrathi na mbathi ĩno ũkaumĩra hana nĩ ciringi 2 ũgacoka urathi gwĩka atĩa kwĩrorera kũu tondũ wa mbere ngiuma gũkũ rĩ my dad arutaga wĩra wa thitima even today koguo nĩ twarutaga nake ndathiaga nake kũrĩa arutaga wĩra so ndonaga interest indo nyingĩ mũno onake ndonaga akĩhũthĩra rĩu ngathiĩ kũu rĩu nginya ngamũhũraga rĩu ndĩ na 200 no kuma gũkũ niĩ njoke Kenya nĩnjie biacara by then it was very possible tondũ indo icio ũrĩa ciumaga hĩndĩ ĩyo na nginya ũrĩa gwatũmagwo indo rĩ niĩ ndarĩ na interest yo kuma the word go tuikarangĩte visa to iragithira ya mweri ni ndiramenya ni rathira ni ndiramenya ni rathira ni njũĩ rĩu maica nĩ twakinyire kũndũ kũrĩkũ tutigitie thikũ ta 5 rĩ tugitũngana handũ na Kenya angĩ makiuga we visa yaku irathira rĩ angĩmera yakwa ndĩngĩthira yakwa nĩ gũthiĩ rĩu makĩnja nĩ thiraga mweri ũmwe ngĩmũrete mweri ũmwe makĩnja ta tũrore passport ngĩthiĩ kamũkawa-inĩ rĩu ngĩũka nayo tũkĩrora makĩnjĩra visa yaku igathira wiki yũkĩte na makĩnjĩra mũthenya nĩ ũrĩkũ ngĩona hareke njĩre mũthee kĩama ti kwega ngĩra mũthee ngĩmwĩra rĩu visa rĩ nĩ gũthira akĩnjĩra kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mĩnene anenehia ngũtũmĩre mbeca arĩ ũroria rĩ ona matiramenya ngĩra mũthee rĩu kaba kũinũka mũndũ wa Ngai gũkũ rĩ terĩtwo wanyitwo yahĩtũka no wohwo akĩona andũ a gũkĩohwo rĩ kaba kũinũka niĩ gĩũka nginya Kenya nĩ wainũka na tigiti ũyũ ririkane agent atwĩte nĩ gagũthiĩ na wa gũcoka kumbe magũraga wa gũthiĩ tu gĩkinya airport rĩ niĩ ndirĩ tigiti nĩ kũhũrĩra mũthee mauga ndirĩ na tigiti wa gũcoka baba nyingĩ ndiũĩ kũrĩa arutire mbeca agĩetha agĩtũma mbeca akĩgũra ndege tondũ visa yakwa nĩ gũthira rĩu na agĩcoka nginya kũ rĩu mũthee wakwa nake nĩ ũgũthiĩ kwanyu mabanda ndiambire gũthiĩ kairĩtu karĩa gũkwĩraga rĩ nĩkuo kwamba gũcukĩra aca ndakĩrĩte rĩu nĩ gũka na tondũ aciari akwa nĩ makoĩ rĩ nĩ mũtũranagia nako she is my wife today tũngĩakũruga na nyũngũ gakĩrwo nĩ baba mũndũ waku rĩ nĩ gũka ũkĩte na ndakerĩte rĩu gũka rĩ aciari akwa nĩ maiguaga nĩ haritũ mũno tũgĩikara Nairobi na kothi thikũ 2 no ngĩkoria atĩrĩrĩ karĩ kĩngwĩkwo nĩ andũ karĩ kũ mangĩndwara arabu niĩ ngiuma gũkũ nĩ ndarĩ mũndũ wa kanitha mũno ona mũthĩ ndirĩ ndatiga so ndarĩ nginya mũtongoria wa kanitha ngĩmwĩra tũrathiĩ kũu mũciĩ tũinũke niĩ ngĩcoka nginya mũciĩ andũ makiuga rĩu mũndũ mbere rathiĩte rĩ ndũngĩteithia ona ndĩ nathi nĩ maheni ndathire mũndũ ũcio athire airport agĩthiĩ njiguaga andũ mathiũrũrũka ũguo magacoka ndarĩ kũndũ athiĩte ngĩũmĩrĩria macio mothe na ndirikanaga Sunday ĩyo rĩ ngĩthiĩ ndorarĩ chair wa youth ngĩmwĩra no nginya ngathiĩ kanitha ngĩmwĩra nĩ ngathiĩ kuo ndathiĩ ho ngĩkora nĩ Sunday ya youth ngĩmwĩra nĩ ngahunjia na magĩtĩkĩra tondũ ndahunjagio na mbere ĩyo nĩkĩo ũiguaga no ũyũ gĩkũnjũ ndiratigana nakĩo nĩ na tũ point twa kũũmĩrĩria andũ werũ-inĩ ũrĩa ndĩrakĩrĩ na werũ wĩna experience rĩu ndarũgama harĩa pulpit nĩ kwa Idi rĩu he andũ mũrugagĩrwo kanyamũ karũgama igũrũ ndona kanitha yothe kona atumia mang'ung'uanire mai kamenya rĩu mũndũ ũrĩa ndangĩteithia no itanahunjia nderire Ngai kĩndũ kĩmwe ngĩmwĩra wahe chance ĩngĩ nĩngũkwĩrĩra kĩndũ gĩkĩ kĩmwe tu gũtirĩ mũndũ ũkarĩa thĩna bũrũri ũcio ndĩkuo o ũguo tu kanitha ĩgĩthira tũkĩinũka rĩu mũthee akĩnjĩra nĩwahunjia ngĩhunjia biũ nĩwamera kũrĩa ũrarĩ ndirathitanĩra tondũ matingĩtĩkia rĩu mahe ingĩ rĩu cia Bibilia kũmaende taingĩ tũgĩkĩrĩkia mũciĩ twarĩ na mũthee ngĩmũria atĩrĩrĩ tũkĩrana tũkore agents ũcio na bunjo tũgĩthiĩ nginya kuo na twanyitana na mũthee no tũkorwo na gaforce kidogo tũtirĩ andũ mena thayũ mũingĩ mũno koguo agent nĩ etĩkĩrire kuga nĩ ngwĩka visa ĩngĩ na ndĩmũrĩhĩre tigiti ngĩra mũthee nĩ gũcoka nginya kũrĩa igua nĩ ngũcoka rĩ
kamwani ndacoka rita riri Ndikura. hurire ndigakuhurira ngikwira rumenye hindi ndimenyire kwina tuthoko twa thimu na ki Munyora ndathire kuru na aria twaira ya kurihira visa na o agent uria through riu fujo ni ngicoka nginya kuria riu kwaja nikugera airport ja kekerera ngwanjuru to riu ndiramenya tu maundu twire tutatu ndathire riu ndamenyete ya Kenya riu nginya mwiri tu uria riu ona haria airport ndui na thina ni ui kuria urathi riu kimenya riu ki murutu akijira riu guku kwina ma agent meku maraheana wira wa guthomithia kimwandu ni connect na ona ni kwaja thomithietie miaka mingi muno ni agemerwo tukithie na tukitora ni kwa agent ucio na tugithie na ndathie ri ni horo no heanange ni ahe ingi ngikoro itari nao agent ya kijana kibira ni thomithietie miaka mingi kithie ngitoro thukuru yari hau na ngiruta wira ngitikirwo ni thukuru maja no kamera ni China ngoretwo miaka iri riu gaici turaria na inyu ngoretwo ku miaka eno riu ngona andu ya ni marona mundu wa guko ngeithi tu Chinese uri ndu wa guko no agiri guko wikindu no muthuri ucio ndakorire mutumia wari mwene thukuru na muthuri wake ni mari andu ega muno ni muthuri ucio ni ajitaga twimburika kanjira toka riu urathomithia githungu ini ciana riu ikuria ni huthu tondu ri ukuya mabica okorwo ni ng'ombe ugakorwo ni ng'ombe ucorete haha riu amira ni ng'ombe eno makamiona ha makanyita makamenya ni ukania tayo makamenya basi mundu ni uyu ni kau yo ni kau riu ni nona ni no ndaigua ngoro yakwa ti haha ti githomo no riu tondu ndaria ndathire wira ndonaga thoko yo ndatwaritwo itanacoka ina haha ni ngora ngathie kuo mathaa ma bureki ngariganirwo ndi wira ni ukacoka ucereirwo ngakara makanjira riu we tutonyitagira guku we niki ucereirwo uguo kamera ni kidogo jithira baadhi ya traffic ndakora traffic muno ngiruta mweri wa mbere no riu twaheo wira ucio ri riu wariho wira tuge wathie mweri imwe ukariho mweri uri ungi mweri 15 koguo ni thiko 45 hindi ndacoka guku ni twanjirie gucia heka ndata yakwa muno no muthio turi orata etagwo Charles ni ndamumenyete itanacoka riu ndacoka ngimura muthuri no reke njikare gwaku hanini ndibange kanyira sawa na ngithia gitikira njikare gwake twakomaga uriri turi atano nginya na kena iritu ati yes na ngione muthuri mwega muno tondu ni aitu hindi ari mwanake tukaruga mucere riu niguo ndona ka rice cooker ukaruga mucere mukagera manyeni mukaruga riu hamwe tondu mukuruta mundu 10 mukaruga mwe hamwe uguo nyumba imwe ni muguikara andu anana ni ona makiria toikara ngari nie wira mweri ugithira na ngirihwo mbeca ngari ni ndathira riu mbeca icio the wacenjia hindi iyo riti yari njuru muno wana neyo ngiri nyawonaga wina kindu 60,000 ukona riu nie ngarugama kiambunge hindi guka Kenya no nginya mbeca icio the ni ciakwa itari mundu ndiragaira so ni ndariho mweri wa mbere the first thing I did ndethire nyumba yakwa ni ndamwite riu ni guku okorwo ti guku ndikuma no ma ndikuma kethaka nyumba ga ciringi 500 ngikariha ngigekira tuindo we ruguru hindi gutiakoragwo na indo ta ici ku ni ma developer ni ukora nyumba wingiraga ina ru hindi gutiari tugetha gwa seke tukagura uriri warogoro Yohana Sofateo riu hindi ni kanyumba kaigana atia kanini we taka bed sitter ga guku no ru kanenete hani tondu wakoraga ni kega nige na space wakora ru kena gitikire wagura ni kio sofa na ni kio riri ku muthenya kihano gutuge gakoma utukuge atuikoriri gatuikoriri tukihura maisha we kidogo everything went well ndakiruta ira mweri wa keri aingiona riu hindi ni ndathi thoko na ngona ringi andu ya marathondeka mbeca ni gukihinya ukona andu ya matindihaga wega we tondeka mathabu ngona mbeca iria marandiho muthenya ri ndita ciringi 200 cia ku na rimwe ndathi kuria thoko ri ndona he mundu wakura ndarera kino kona ndona tubeca tuigana ona ngimena ni ndikwenda wira ni ngimena ni ndikwenda wira ucio ni ndeka atia ni nda quit riu full time iyo arataka makenya riu na riu thaici riu ni hindi wakua no wakua no watiga wira we maku ni mahitana na ni mahitanire tondu aria nao maguraga indo ndeciraga megutura maguraga anga nao makiharakana ndiu nete gwathi ari oratumira mucii riu ni umenyete kugura no gatuma hindi ndu nginya ndona macini cia fegi hindi niguo Unitas iroka kwanjia na kugitu ni kwa macani kaji kugura macini cia gutara mbeca ngitumagira muthenga mwira we menderie ugacokia mbeca ya muthenya akwendia of course hindi niguo cianjire ukana kuma tura magwitu ukathi ukendia macini ingiona ngando hati horu riu ngimenya wira wa guthomithia
o muthenya riti mwega riu ngianjia kwihuria riu ni ndaji ndina courage na to video to nini ngithi kungiremera thi muco na akoragwo wira guku ngianjia ririkana hindi bado ni visit ya kuruta wira ni biashara na riu no renew ni riu no renew ukauma ukauma hindi riu tumaga tugathi Hong Kong ukaheo meri igana 3 utegutinda ukiexit ringi riu maundu matiakirogama riu rukuma hau tugithii na o kahora ngiona tumwira tungiru twaguthiaga riria nie ndirenda ciria we uranjira akora ni ngoneka thaa 10 ukanjira sawa mathaa macio mangi ngathie twaguthomithia gitindika muno and kaya githio kete o wega ndire atiga gikujo no ndirathi gathoma gatuvacire tutatuguo na ngagituma kanyamo no korwo ni kuria thomaga kanitha na ngacoka na guku riu hindi mweri miaka no ithiete hindi yo it was way back 2012 miaka no irathi thutha wa 2 years Kenyans aingi muno ni mokire China so many na wikorwo ni gwa fraud muno ni ngiona twira tutu twakwa twakando ndigutiga no riu ni ngucoka raini ya biashara riu ukita kumenya nginya thoko wengiendagia ki hindi yo ri ni 20 riu ni kindu 2014 ngioka Kenya ndoka riu ni undu kidogo no igwa tawe ngira muthe riu ndenda kuhikania riu ni kuhikania wina tuindo na hindi itana mwira ni kuhikania 2013 kaire tukaria ri ndakerire oke kuria ni gaguka China tugi process kidogo uguo na agioka turuni ni nyendete muno gucokia ngatho na to gucokia ngatho tu mundu uthu wana ndaithia handu onokorwo ya ndaithirie rimwe na agicoka hi akinjika uru ni ndiriganagirwo ni wega ucio mwe macio mangi ndingitirane na mundu no ucio ni wanjikire mwega ucio ni gugo turanyitete tugioka riu ngimwira oka ngimwira menye tutikuhikania twaiguithania ni tukuthi no twarema no ni tutingihikania no ni gugutaithia nginya urugame adoka mucingira mutheru ni nguhikania na ngahikania December ndokite kindu mweri wena o ni mwikarania rimwe wona ni mukuiguithania yes na ndamuyo kuma tena kira mutheri akijuri wenda kuhikania ngimura na kimara riu ni ngukwira nigetha wanjirie gubanga maundu thiku wao na thuri mubange wira kidogo na tugika uguo ni na ngiuka na maundu mothe ngitugibanga yes na 2014 December yoka na ngiko hiki etu ayoka muri 11 gefa kera muthenya ni okite riu tugiko hiki na tugicoka nake bado China that is now 2015 de yakiruga tuikara nguo kidogo akijana ni ndikwenda guku mutumia ndikwenda ni na ndikwenda ni gucoka Kenya ni ndikwenda guikara guku na agicoka ngimuna sawa hindi yo ni na kumenyana na andu ta rutrautaira na utafilis ndamenyire through mutumia wakwa ngimwira mutimwira ndatige gucoka akigwe ni gucoka ngimira sawa na nikiona riu haha ri no nginya riu maundu njukirie moko riu ngiona biashara tondu andu ni mareka maundu mane muno why can't I do it now fully ni guthio kamenya thoko ciothe weka everything ukarana every day hindi yo tukuri ndage tufeca wega ndambire kugura thimu njega download applications ya kwiruta Chinese ni ndathi kirathi nduri wathi kirathi aca ya guthomera Chinese aca twageretie rimwe na village angimwa tiguthie ringi ndungietha mbeca no cokio ni anena guku kaba wibange riu kuri uguo we umenye uri ugwika riu guthoma atia Chinese ni ku download app na tukigura nginya mabuku maetagwo HSK ni twagurite wathoma mucere ukamenya witagwo atia ti uthina na kwandika wauga ni sawa thoma mucere muthugu guthoma colors rucio gathoma irio rucio gathoma kiria kingi ukakora mucere witagwo atia akora ni fan wari ugetwo mi fan ugathoma we ugiciugaga na riu tondu wathi ugatungana na ciana ri uka practice nao ukamatua ataku muno kaigua andu cio tutiranyitana riu ugacoka mabuku ugacoka apu-ini abotige mothe no amenya ready green ni yellow riu construct sentence ri tugithii ugitio kahora ukamenya tondu menya ni umire wira wa kwandikwo full time ugithi kwaria ukuga ati ugaseta riu mistari utuko rathi haria kamera o arohetia kuria kiuria kuma namba igiri no watharuka tondu riu kwi uria ugubangite so ikakuhe motivation nene muno ya kwenda kumenya tondu ni urona ni urati opportunity na iho tumuthenya atoka makija riu ukuona wira hati akimera nyo raguona wira ndiukiraga thi na cara gathie bus stop ta haria
ngona ciana cina mabuku na bathi ngamiuma thutha ngona maingira kuria na ni rucio ngathi thukuru iyo kamera ru andu Ngai ni ndi mwarimu munene muno utiyikite bururi uyu wanyu ndwe guti undu ngime kunjira sha kaneterera ni ndi ndathia njui the worst already the worst ni kwirwo sha so ni ndina disappointment urahe tono uretha wira wa warimu ni nigetha hoteru gutigirika maundu hapa na pale Ngai agitutaithia muno na ngwirire faith is very important kwa no batara Ngai muno ndathire kinyita na aciariaga muno even today we are friends even now ndaikara na ciana cio muno kihinda kiraihu cirathoma githungu ni riu ni mwarimu wao na ni taranyita maundu mamwe ndiramatheria ona we ndui ni makamenya ni rucio ni hao gathie kuria Google ndio gutiari ya isi ya DeepSeek na ile ingi so the journey went on na Ngai agitaithia muno riu free Chinese no iroke gicikaga raini no ona no ciana ici no iraguthomithia gi Chinese yes to mura practice now every now and then now you spend a lot of time now nigetha urani so muthenya umwe ngiciria atiriri riu miaka ni yoka fiu riu 2020 maisha no marathio ria kawaida ndirona mundu customer ngamugurira indo ciake ukamutumira appreciate akahe ucio ngi ondu meire makwa mariku maya ugithomithagia yes na maundu maituka successful muno na Ngai agitaithia ni ndathire ngestart na ni haria ndathire kanyumba karia ka 500 njikarite hau maisha makwa mothe nduri waka same area riu ciana iciaritwo ngaciona igakora igatuika andu agima araihu kungira so ni erio hana wako na ni ndi board member wa itura riu tondu gutire mundu utagikoi na Ngai akihe gwitikirika kurio ati umuthi ucio no gukorwo na kaundu ni ugwitwo no hakona issue maybe gubatara Africans community wati ugetwo nginya ni borithi ukorwo wi sawa in between gutiagite challenges nyingi muno ni unyitirwo ni borithi ukomire cero ukunyitwo niki rigi ni mistake we na mundu ungi before witetere wi cero thiku ithatu megwethaga mundu ungi mageka ati na mwe nawe tondu ni werire Ngai gutire hindi mundu akaria thina wi kuu ukagituika mwega makiria we waku ugakuria wega waku ugakuria akora rimwe mundu ni akuria visa yakwa tijaga kwendaga kuregister nyumba ukamurangiri haha niki kirakumakia ngoya passport ugathiga mu register nyumba itakumenya nake uri ekwe arenda gwika ni honeymoon yakwa yari borithi twina mutumia mwanyitirwo borithi ndakinya ya to muthiri ngimutiga ngimaruri reke thie thoko deal na customer uyu njoke riu tuthie tucerekere ni twahikane muthuri husband and wife we ni ndi thoko ngihurwo thimu ngirwo mundu ni urethwo ni borithi ngimera tina thina ni ngoka ruciu muthi ndi busy kijira sawa utukuri orenda gicenjia ndu ngina mutumia rwe ndirarugirwo ndoka ni ndaithamba ni ndaria ori twakoma ri ngigua nyumba kakakaka riu njadira igua ngari cia borithi iririte riu nake first ahurire Felix akimura guku ni kwahitana ni ndiamenya ndanyitirwo nginyitwo ngioho na nyororo kuma nginya tondu mundu ndaregistrire nyumba ri ni orire na riu marauga nenie na magioka na tukio follow thiini wena mutumia akiona indiratigo kimato tugithie twathi haria cero ngimera mutumia wakwa ndirahikirie mweri muthiru aikare cero na nino twaigira guku nake twaikara cero emwe kiruta fujo ni nyenda rumwe ni koragwo na kaurume ukimera ndiraikanirie mweri muthiru mutumia wakwa twaikara nake haria makiuga sawa ikara hau tukireherwo mucere na mboga ndaguthaga uguo na iteke ngamera ndingiri ucio no riu hindi ni tuhotire ku uniform aria mari hakuya aria uratora twathondekete na haria nginya umuthi uri ho mutumia mwayo ka akiuga niki tugigifuatira mathina maitu ngimera tinie maro akamera makona ti uyu no passport ni yake hau nake ri Ngai akindaithia ngimera no na mundu ucio muranjira mundu ucio ari murwaru muno akomete thibitari guku na no kinya ngatumira mbeca ni muciari wake atia turihe bill riu nie ngia passport yakwa ku receive mbeca kuma Western Union riu ngimune mbeca riu nanga ni honeire copy yakwa ya passport ni ndio na ni mamaro kamera maona ndio ndaingira nyumba iriku so makijira ni sorry muno tugikirekio kuguo kiugira twarekania na Ngai na haria pulpit ni ire ya idi ndacokari no arahingia riu nani ngona uyu ndungi nisikia kwa gutaithio ucio ngi ndikae kucokio kuria so life went on twathi 2020 ni yoka covid I remember covid igiuka ri hindi yo riu ndikigire family na ciana ndina kana mari ni mokaga visit ni mokaga iare gucera kuru twaikara muno covid ikenjia kugwetwo kidogo tukiuma tuyoka nako na guku covid yehiriria muno
no muthenya uria President Uhuru Kenyatta anire thukuru ciothe ni cia hingari hĩndĩ ĩyo twarĩ na Phyllis ngira Phyllis rĩu nona haha nĩ kũhitana China hĩndĩ ĩyo twĩ gũkũ na tũinũkire ngima nĩ gũthũka kũrathũka nĩ tũcoke rĩu nake nĩ aranjĩra nĩ tũgũkua ngamwĩra kaĩ kaba ũkue wĩna mbia ĩ ũkĩra ũkue mũthĩni haya rĩu mũtumia igua nĩ ngũcoka akĩmũhũrĩra akĩmwĩra atĩrĩ mwenda gũcoka kũu kũrakuo ngamwĩra hata kĩũndũ ũngĩ ũtigarĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkua merĩ tũkĩhũra werũ mũgĩcoka China covid rĩu ĩhĩte ũguo andũ heko nĩko ũrakinya ũtwarĩtwo quarantine na menye twĩkaga yaumĩte akĩrĩ kuo yaumĩte yes kuo yaumĩte yes kuna tukiuma konya twakinya okuru urathimwo kila mahali nĩ twagiĩ na thabarĩ ya nditũ mũno tũgĩkinya kũrĩa twakinya kũrĩa twarĩtwo mĩkawa gũthimwo wathimaga after rũcinĩ ũgathima covid thaa mũgwanja ũgathima covid na hwainĩ ũgathima covid wĩ mũkawa before you are accepted back to your community tondũ nĩ hĩndĩ woka resort igĩ ũkaigĩũka no ũratorĩa no ũratũbĩba nĩ ngũhũra thimũ ngamũria andũ nĩkĩ gũkũ na nĩguo kwĩna goro kĩnjaga wĩ sawa nĩ tũgũkũgĩra ũke mũikare nyũmba na inyuĩ mũthimage mũthenya kamwe atirĩ bara after 4 days border ikĩhingwo no business nothing gũtirĩ ndege gũtirĩ mũndũ ũngima wauma wendo gacoka nũngamũra handũ tumere nĩ gĩgũte kaba gũkũ tondũ na visa gũtirĩ na thĩna tondũ matingiuga atĩ nĩ yathira hĩndĩ ĩyo nĩguo okire ũrata ũrĩa waciarire nĩ watũteithirie mũno tondũ nĩ maraigua nĩ tũrabĩrĩ gũthiĩ na mbere na ciana citũ communicate no gũtirĩ na means nĩ ũkamera rĩu mũkaingĩra online akĩmagetĩkĩra ũthiĩ kwao it was nice and everything changed tana round yokire na covid ni umuthi ande muka covid yari njuru ni yari breakthrough hari nie tondu hindi ni yarehire biashara nene muno yahetwo Phyllis mask yes tugithie kambuni-inĩ imwe na tukiona mask nyingĩ muno na tukigura na ithi muno maheo biatenda gũkũ hindi ni mwetaga N95 citagũrĩkaga gũkũ tugiprocure biashara yari yake ni tini ndahetwo riu ni kuhura macabiko uria tuthie tugitha kambuni na tugithie nginya kuo tugificha nginya ngathĩti-inĩ remember ni na visa ya kuruta wĩra no courage ya turagana any business no ru haria ngai ngamwĩra we ũririkane haria idi haria kĩgongona-inĩ haria twarĩkanĩire we ndũgathũkie ũhoro na niĩ nyitĩrĩre mwena wakwa nawe waku nĩwe wĩ mwena ũrĩkũ we mwena waku ndũgathũkie niĩ waku wena waku ndũgathũkie na niĩ wakwa njĩke atĩa nyitĩrĩre hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩa nginya opportunity ya gũficha nginya ngathĩti-inĩ tũkĩarĩria now how African countries can collaborate with Asian countries especially China tũhote kũnyita na kũnina mũrimũ ũyũ tu ũrĩa andũ maraima mabũrũri ma nanja magĩũka China ũrĩa maguo nĩ kũnyitwo matige kũharacwo nake we need an article ngathĩti ya gũkũ ya China ya kũrĩa China rĩu no ũngĩaga gwĩtĩkia wĩ ngathĩti-inĩ thĩna mũndũ nĩ mũndũ mũnene and then tukiruta 2020-2021 covid no irarehe thĩna kidogo gũkũ nakuo rĩ nĩ kwagĩa maica rĩu nĩ manjia gũcenjia completely tondũ andũ rĩu nĩ maũndũ mao nĩ mathũkanire andũ nĩ macoka na gũkũ icagi-inĩ andũ marĩhaga rent nĩ maremwo nĩ macoka icagi-inĩ ciao 2021 maũndũ magĩrire ngwĩciria maragira to nĩ mũratũma masks indo nĩ tũratũma na iroka mũno na people and actually nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa gakĩrĩkanĩro harĩa rĩ ndũrenda kũrora ciringi ya mũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire so nĩ woe ciringi ya mũndũ nĩgetha ũhote kũmarutĩra wĩra mwega nĩgetha nake agũtrust rũciũ na kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ and that was the breakthrough covid ũmũthĩ ingĩũrio njarie ũhoro wayo ĩyo nĩ yarĩ breakthrough yaku yes rĩu twacoka na gũkũ rĩ 2021 ĩgĩthira ngĩigua 2021 ĩkĩingĩra rĩ mũrata mũhakĩra thĩ makĩnja atĩrĩ na rĩu we rĩ nĩkĩ gũkũ na nĩwona maũndũ maingĩ na tũrete gĩthurano 2022 ngĩmwĩra kũu mũrona atĩa kũu nĩ mũrata tũngĩcenjia bũrũri ũcio witũ makĩnjĩra mũndũ nĩwe kĩmera tũtatakĩ na thĩna nĩ niĩ tirĩ ũndũ ũngĩ kĩmera rĩu nĩ tũbange wĩra ngakoire beinĩ 2022 ũrũgamĩte eni gĩtĩ kĩrĩkũ ngiuga ndĩrarũgama kĩa member of county assembly kũrĩa gwitũ Gatanga Kariara wandĩtagwo Kariara makĩnjĩra ngĩmenya atĩ na itherũ na niĩ tondũ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mũno ngĩmenya niĩ ndienda kĩama independent candidate tukĩanjia gwĩkĩra poster January 2021 kĩhora mwaka mũgima akinya hara mũico na 2021 rĩ andũ nĩ maiguaga nĩ mũndũ nĩ ekwamba kuma ũmenye ndũrĩ wauma kahinda kau gothe ngĩmera rĩu nĩ ihinda rĩa kuma njoke rĩu tũrute wĩra tũrutĩre mũingĩ witũ wĩ na niĩ ngiuma ndĩ sawa ukiuma China yes ngĩũka gũkũ na ngĩhũra siasa for ngĩkinya twakinyire gũkũ on 31st of December 2021 tũkĩrandi gũkũ niĩ mweri ĩmwe ĩyo ĩngĩ ndarĩ ground
the following day ni siasa tukihura siasa. We did a lot of policy making kwera ando itu things can change tondu ni tuonete so many things that can change. But ando marama kona uyu ni mutogo giki uyu ndeto jura itigehiga tige waki tukiruta ira muno atukinya ithurano-ini ando mona gatari then tukinya ithurano-ini na tukihurana muno ando makiuga mundu ti uyu makiuga mundu ni wa thirikari aria kirikuo kiuga sawa kura cia kuikiaga ni kuhwati kwa kuigana itiambatire tondu riu tuge ni waguire ikigwa thi hindi yo China ni hingire mbura ndirahingura na ni tumi na ni umire aikara uguo ngiona riu kibeti tondu ndahuthira mamilioni ma mbeca na siasa tikwega ngihoria Phyllis Kimaru urona atia ground Phyllis China guku nake ni okire tondu naigua riu ndauga ndigikara kura ni nani njoke guthuka na ndiguku akima ngimwira riu ri ndahotwo siasa China ndirahingura ni ndigikara guku I must go back to China. China ndirahingura na ndina visa. Ngimuhe ID yake njira ti njega. Ngimuna ni njega. Kimenya tondu riu wendo turenda go support ID iyo ri. Ngera na thutha wake. Muceri wake akihe mbeca. Tondu ndikihotirwo siasa ndahara. Milioni ciakwa ni ciathie na matina he kura andu aya. Ngigua kwina ruti Vietnam. Ngihurira mundu wale kukinjira kwina ruti ngimura bus. Tiri undu ungi ni Vietnam njukite andu a Ngai ugerere Vietnam yes gia work out papers and I got a resident permit to be in Vietnam na ngithie nginya kuo Vietnam yes that was in October of 2022 ndahotwo siasa ngiona riu na andu aya ndikumera kwa heri ndathie ni ngona ndeto ciao ngithie nginya ku ngithie nginya ku yes I went to Vietnam I had friends who are married China COVID yehera mayuka guku na magithie Vietnam mena iyo hairaini aria ne waratakwa nginya thaa ici ni twaragia makijira riu guku ri maundu maikairio ngimera bus line niyo nikina kikirendekana ngirwo the whole process was around 450,000 ni the risk taker kira ndari na kio ri riu ngithie ngihoyo taithio kumuciari ucio na akindaithia ni ngigirira mbeca campaign manager wakwa akijira atiriri nuri mwendi ona gata wisa akijira ni kiurari kundu kuu niku ngimwira mundu amenyagira kuria ndungimenyera guku tondu nayo takire wathi ni uri wathica na indukirenge gakuheaga uhoro thiete kuo no ni emu yakwa ndari Vietnam yari how to get back to China ndathi ndahe resident permit ya Vietnam na ngikara kuo mieri iganona yakinyire iri ngimena kwanja nona ndari mwarimu kuria munene muno ngori makiga bas kuria China ngiheo ira na ngiheo nduthi muthenya umwe ni ndaurirwo muno ugithiwira geha mufuto kuma nginya haha na Vietnam tugukuru ta China so kwina farasi na tiri nginuka ndimurakaru muno kiuga uko ndingeikara I had now to work out a plan na riu ndina resident permit ndaheo nginya wira ngimera riu ndina murwaru wa kinya China wa family ne hari mahuti no nginya thi kundu kuriku riu ndi resident permit wa Vietnam it was easy for me to apply a business visa to go to China because I'm a resident of Vietnam. Giandika internet giona how to apply visa China giandika email gimaandikira embassy of China in Vietnam makijora fatara BCD gicora kayuria twa haria ID turi ona haria mwaka kabona we menye ura twarekanire ngineana document riu thina wari gukrio ni kuria ndandikitwo ngimera riu ndathi wiki ici mundu ucio no ni tondu ndathi kuria tono nginya ndimu translate riu na ni mundu wa family kijara sama kimeno atigina mucara tone kugioka mucara ikara inaguo nigetha muone ni ndireka atia ndiroka makiandika iro agira Ngai uririkane rira Ibrahim he andu ahenanirie Sara ti mutumia ake ni mwari wa nyina hau ni hodi ndukone ta ndathuka ndio raini ne twarikanire raini no iriko koguo umenye ha ni gucora nigetha mundu ni ngithi ngiheo visa 15 days ndaigwa tare miaka 40 15 days nicio ndahiro kuma Vietnam ndai fatara wikire China ngimena nicio ndugakiri how in fact nie iyo ni njiganite and it was a miracle tuguti mundu ngi waihuritie visa akaheo so even when I got I was telling my friends that he makora ni maheni makajira how makaja ndungiheo kamera what nie ndinayo renda athie ngihaica ndege rira ndakinyire China immigration ngihurwo muhuri wa kuingira ndahitukire nginya taxi matikajire ndugamene ngithi kwera na kuu mbere matikericukwo kimenya ndaingira riu guku bas riu nie ndi mucie ndaigua ta miaka mingi muno ya China ngigua riu nita ndatuka citizen 15 days yes muthenya roingira yahurwo muhuri cikanjia gutuika 14
he mũirĩtu warĩ China ndamũragia ciũria ngamuria kũraikarĩte atĩa ground ndĩ Vietnam rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ kĩrĩa tũreka rĩ tũrũre gũkũ tũkĩũragia ũrĩa how to register a company free ndĩ mbeca niĩ hĩndĩ ĩyo citithia andũ matiandĩire na gũkũ no arĩrirwo na iria nyuma nacio nĩ Vietnam na nĩ cia gũkomba na ciũria nyuma nacio Vietnam nĩ ndatika nĩgetha hote gũka mũcoro wakwa ingĩrania aciari arĩa twathondekete ndũgũ ĩrĩa ngĩmera andũ a Ngai ndĩ gũkũ rĩu nĩ ndĩrokire makĩnja ndũkĩroke ngamera bas nĩ hau ndaroka makĩanjia na tondũ gũkĩrĩ na maũndũ ma kũrũ njũĩ ti mega tondũ ndũrakĩrĩ tũkwamba gũkũne mbeca makĩnengera mbeca nyingĩ mũno rĩu ngĩ-register company ta mũndũ wĩna mbeca ciake free registered ngĩ-register company China na ngĩanjia gũtuĩka mũrĩhi wa igoti. The process went so smooth only within 15 days itiathirire icio ciothe rĩu nĩ ciathira ngĩanjia gwĩka tũrenew kũu thĩinĩ no renew wĩ kũu thĩinĩ tondũ hĩndĩ ĩyo border itirahingũrwo kuo nĩ marahota kũhe mũndũ ga visa kanini no ndahengera Ngai niĩ ndiahoya maũndũ maingĩ tũtirĩ na material cia kũmũhoya ũkĩngũithie siasa no siasa tũtiarĩtie nĩ ngaingĩra koguo hau tũtirarĩ nawe kidogo hau ndingĩkũria tũtirorania harĩa twarĩkanĩire rĩ tacokia makinya na gũkũ nani nĩ ngũcokia makinya harĩa ndorĩire ndũgathũkie mwena waku we mũnene mwena waku wĩige wĩ mwega niĩ wakwa nĩ ngoro ngona maũndũ nĩ marathiĩ wega ngĩamba ngĩ-apply work permit rĩu ngĩrĩ na kambuni niĩ kwandĩkwo nĩ ndĩreyandĩka andũ makĩnjĩra city ũrahingũra kambuni gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo wĩ city ĩrĩkũ hĩndĩ Shenzhen City kũrĩa wathiĩte rĩa mbere kũrĩa mũciĩ wakwa ũrĩ tondũ kũu nĩkuo ngĩmera naniĩ ĩno nĩ ĩrathiĩ through na nĩ ngamenya rĩu mũndũ harĩa kĩgongona-inĩ ũkamwĩra ngaigua kanitha nĩ ĩrakwo ngamba ngaingĩ kamera ũmenye nĩ ndĩrakire kanitha fulani we ndũkathũkie mwena waku kamenya kĩgongona kĩrĩa kĩ ndirica yakwa kĩrĩa kĩ rũthingo rwakwa kĩrĩa gĩ itĩ ciakwa China Kenya rĩu o Kenya tondũ ndakĩmwĩrire twĩ harĩa ngamani mwena waku nĩ ndorete no ũngũithirie rĩu rĩu ndathi kũheria ndĩ na material nyingĩ wĩna material cia ngamũra rĩu ũmenye gathoma harĩa ũngĩtwara nĩkĩ ũngĩrũgamia mbere ngama rĩu nĩ kũrũgamia maũndũ ngamwĩra ngagwĩta rĩtwa ya kanitha ihoya-inĩ ngagwĩta ewe ĩngĩ tarĩ ya idi ngagwĩta ewe ĩngĩ ĩwe ĩngĩ the system the process was very smooth ngĩheo work permit with noise in that city ĩrĩa ndĩragwo gũtingĩhingũrwo ngĩheo mũthenya ndathire kũrenew visa yakwa mwena ũngĩ nĩgetha thikũ ciongerereke hote kũheo resident permit ngĩthiĩ ngĩrwo ndikũheo ũmũthĩ na visa yakwa ĩgathira rũciũ ngĩmwĩra rĩu we mũndũ no harĩa rĩu atĩa ngĩhũra agency akĩnjĩra ũkatũgerie tũ risk rũciũ rĩu nĩ ndona rĩu maica makwa nĩ mathũka rĩu nĩ kwahĩtana mũthenya ũrĩa ndathire na nĩ mũthenya wa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwexit mũthenya wa mũico ndaumwo no njoire ndege ndathi hau rĩ nĩ ndethete backup ũrikane kuma tene na kwa no twĩkaga biacara nyingĩ mũno rĩu ndaigaga invoice icio ciothe ngĩmera mũtingĩkĩrora haha ngĩthiĩ bengi yakwa ngĩruta statement personal ngĩmera mũtikĩrore rĩu wĩra wothe ngĩruta itarĩ rĩu na ndĩrahingũrire nginya account ya biacara rĩ tiho gũkĩrutĩra wĩra rĩu mũtheru mũtigũkĩona eko nĩ mũrono ciĩko ithe ticio ici mũraika harĩa ngamwĩra we ũririkane ũrĩa twarĩkanĩire ndirĩ kĩũria ndoririo moire maratathi na ĩkĩhũrwo mũhũri ati ngĩtuĩka rĩu ngĩheo resident permit ati that was it makeni test we gĩkara niĩ ndĩti faithful mũno mũthenya wa kũrĩha magoti kaba ngombe okorwo ndikinyĩtie mbeca wabici yakwa kũroka kũu tene kũhurahura ũguo ndĩ kũu and the rest is history here we are Ngai agĩtũtwara na njĩra yarĩ ndaihu mũno speed ĩkĩongerereka mũno Ngai agĩtũhe brands yarĩ nyingĩ mũno gũkũ and again favor ya harĩa mũthenya ũrĩa ndacokete mweri wa mbere 2012 Ngai nĩ andwarĩte nayo nginya ũmũthĩ and the people that even when ndoka mũciĩ ngamokara ngakora this is Monica ngamwĩra Monica nĩ njĩkaga ABCD akanjĩra rĩu ingĩmenya atĩa ngamwĩra ndũhe ABCD wekaga atĩa gũtũma mĩrigo ĩno yothe no ndĩratũma no andũ nĩ maramenya nĩ ũtũmaga but now you have started to approach brands nene Kenya kamera nĩ njĩkaga ABCD ũgathiĩ ũgakora ĩno kamera rĩu rĩ niĩ nĩ ndutaga wĩra wa kũrehe mĩrigo kuma China ngagwĩkĩra everything ngagwethera ngakũrĩhĩra ngaverify ngaship na ũgakĩria ũgathiĩ kuoya warehouse atĩrĩrĩ tareke tũke hau rĩu hau ha wĩra ũcio ũrutaga yes and break it down like for a standard 2 pupil yes nĩ ndĩrerirĩria biacara let's say ya rĩrĩ ya kwendia matawa yes ma thitima for example yes kana socket just the sockets and na switch do I need to go to China kana we ukagĩra ha in that thĩinĩ wa biacara ĩyo ndĩnayo we ukagĩra ha
one ni ukoraga customer ena mawendi matiganite mundu ucio ni gukwira kwira atiriri ndina ngiri ciakwa 200 ko mundu ucio ukakwira na ngiri 200 no uri arenda ri kumwira oke China tha icio na ndari kindu kingi ciothe iguthira na ndegutaithika so ukamwira atiriri ni ruha niho turokera ukamwira no tuhote kumenya mbeca iria cingigura indo cigana atia na tucitume tugure na tucitume nginya kuriwe ugacioya wambe wendie ni ngacioya warehouse guku undeire nginya igoti kila kitu koguo agakwira tukamwira atiriri kindu kiria turabatara wike ni kindu kihuthu muno wa mbere wabe menye urenda kuiga wira waku ha ngatha tumenye kindu kiu uratira uhoro wakio ri ni gigugutaithia tondu na ni ndienda tu unengere mbeca tondu ni gukurihia ni ndaitheke njoke ngutige weru-ini gutari kindu we wona ni urari mwene mbeca so wira waku kwenda kuiga kindu kiu urenda ri ni gibatie area urenda nikio kirabatarika ni necessity ko mari akwira ikanaca kirauma atia either na wholesale kana retail hari uri akirora bei ya mwena uri ungi kamera no to make kana no tucenjie hana haha mwaiguana ri agwikira mbeca wakimugura indo ciake ukamwira cihana o mugacihe maritwa na kiria giothe ni pieces cigana wakimutarira gacoka muraru handu ani biashara ri ndiguku encourage utume indo ciaku na ndege tondu ndege ri ni na ihenya no ni na goro kuguo faida yake yothe hota guthirira ha ndege-ini kuguo tumitume na meri ewe thiku 35 nginya thiku 40 murigo waku wiki atia ukinye na tukurihia ga space kari indo ciaku ikuoya akona ni idea njega ukamutuma indo ciake igakinya agakena muno akera muratawe muratawe akaigua nake na ino nyende kindu kiria kingi kuguo ru haithu ni gutukagira tuka make sure ati we ona utokite China uria wothe ungigeka wi China niguo twagwikira tuki walk nawe every journey na tutigathi kinya uringi we utagriete we ni we guide in terms of kindu kiga gutaithia na njira ira gukinyira atia yes okay tareke twari uhoro wa riri David yes kwina thabari no tubangite na Bountiful Safaris ni twari uhoro wa mundu urenda guka ena fare ya ndege ni arenda guka na arenda guka kumenya kinari kiguragwo hana kina kiguragwo hana let's start na kiria tumabangire for the first I think 3 to 4 days ya Canton Fair Canton Fair ni nyamu igathagiririo muno what is it about ria turari uhoro wa Canton Fair what is it about Canton Fair ne kudeithia ate ni ta muhuri biashara igitua kumihuthira na ciugo mundu othe kunyita ni ta kigomano gia biashara kuri ukoraga andu mathondekaga irio ciothe waneciria maigite nduka ciao kana booth ciao kuu ugatungana nake umwe ku umwe wakorwo wendagia kina aigite haha ucio ungiendagia kina aigite hau kuu ni hotaga gutungana na andu acio ukona kiria we wiriragiria kwanjiria biashara yakio wakihota gukiona ki hau na muthondeki hau ukahota kugia na time ya ku discuss nake na ndugukora umwe tu kindu kiu wendaga ni ukora angi 10 tondu me hamwe othe kindu kiria kigomana kiu gitaithagiriria muno ri ni kihinguraga andu meciria na njira ndaihu muno tondu we aro ku thiini ni ugakora kindu utari weciria no wone ni idea njega tondu nayo mundu othe wakigomana ri he handu haria akoragwo imite akona haya ndeciria uhoro wa kindu giki na kindu giki no kiruta wira mwega ena opportunity ya gutawikara na mundu ucio no riria we ukoragwo ndiraga na sockets peke yake we uyo socket tu kuguo nduri kindu kingi wiciragia uhoro wake ona woka China kuguo mundu ri haraka kigomano ni onaga idea ingi nyingi ona no aecirie acoka ati no nyende kwenjia wira wake na kana wake na ni ndonire kihana o no nyongerere biashara yakwa na njira ingi to ni ukora mundu wakwira atiriri ni nyendaga indo cigahana o town for example Nairobi ukamwona na kindu giki no woe uhingure town ingi tondu kunu kirabatarika no giki gitirabatarika na haria we uri kana hiyo ri ni wanjiririe wira waku uke wone idea ingi njeru ku kigomano kiu ya Canton Fair ni ko gitaithiriria andu muno kuhinguka meciria na njira ndaihu muno na ukona kahinda ga kuona products nyingi ci hamwe gitumi China ri indo itio cigitwo ci hau ciothe kuguo ri roka gutari kigomano kiu ri umenye okirore ndo guthie thoko yayo mwanya no hindi ya Canton Fair ri especially rorete gukoragwo na maita matatu face ya mbere ikoragwo na indo tofauti face ya keri indo tofauti ya gatatu indo tofauti kuguo riria we uroka Canton Fair no waguo ni kora muno kiria ri nyendaga ri ki face iriku
na rĩngĩ nĩ ũkoraga he mũndũ ũkũigua nĩ ngwenda gũka face ciothe nĩgetha hote kuona indo cienyi indo ciothe nĩ ngũhota gũciona na rĩu wega wa hau nĩ atĩ China competition yayo ya pricing ndũgakorwo wendagio atĩ ĩyo nĩyo bei ya mũico wĩna Canton Fair nĩ ũkũhota gũkorwo atĩ nĩ ũkũmahe meciria maku onao magakwĩra ũngĩgũra indo ici 500 rĩ bei nĩ ĩno wagũra 1000 rĩ bei ĩgathiĩ thĩ wagũra 2000 rĩ bei ĩgathiĩ thĩ makĩria ũrĩa wagũra na wĩingĩ noguo bei ĩthiaga ĩhũthĩte ingĩkora ũyũ arendia kamera ĩno nĩ kuga ũyũ ũngĩ ekwendia o ũguo wa mbere rĩ China nĩ kĩndũ gĩtagwo price control koguo nĩ ũkoragwo ona okorwo ena difference ti nene tondũ nĩ regulated titagũkwo atĩ we wagũra kĩndũ gĩaku kendia we ũrĩa ũkenda nĩ kũrĩ regulation ya andũ acio othe no ririkane andũ othe maigĩtwo haha ũguo othe gũtirĩ mũndũ tarenda kwendia ũguo ni nĩ ngona nĩ ũru mũno kũlose Monica tondũ egũthiĩ harĩ ũyũ akĩrĩ haha next nake ũyũ next agwedi kwenda ũyũ athiĩ nyingĩ harĩ ũcio ũngĩ so ũgeragia ũrĩa othe ũngĩhota na mũcene rĩrĩa kũnyitũkio ũguo nĩ wagĩa namba yaku no ũrĩgũkĩragia harũ kuhana atia biashara nĩ njega urenda atia riu wanjire ni ukagura ri rucio ndakano gakaroko hari we haru agakwa uri okuo hwaini ukome wega turokanire matinokaga kuguo kigomano giki na njira nguhi ni kuhingura meciria maku muno tu ni gikuheaga chance ya kwaria na manufacturer ukorwa ina mundu thondekaga product yo wiciria kuguo wewe na mweke waku gaginya gwenda kugura shati ino no nyende haha thutha ri itige gwikirwo ritwa riu yikirwo ritwa ria brand yakwa so kora ucio no thondekaga ino agokera indo ciaku ciothe ci njega kuguo you can start kaundu kanini na gathie ka growite oroka hora tondu mweke urokoragwo hetwo hau ni wa gukora andu acio me one on one na nikio kora kigomana ku kihambenaga maita maigana meri he mwaka kuguo mundu oka kigomano-ini kiu ndina wira mutheru gutire mundu oka kigomano-ini kiu especially mundu tari woka ashoke ena meciria mari okite namo it will completely change your thinking in terms of business na also on a marriage because even the display ya Canton Fair it is very well organized no akoraga ora ithuta guku gwitu mundu oka ne ona akona ndirabatara nyumba teno yothe njike biashara kanini kaiganu tondu ni nguhota gukabanga ura kagirire so ni maundu maingi muno guthoma na maitho maku ona uta involved biashara so your mind will be completely changed business wise yes okay David yes I'm looking at a guided tour. Yeah. A guided business tour. Tareure or example area nguheanite. Yes. Umuthi uyu ingiukira ndina mbeca cia ndege, ndina visa, ndenda guthii Guangzhou, na ndenda guthii kugira utensils for example. Diwe gusirutaha. What is the importance of a guided business tour na tukiaria horo wa guided business tour ri o market o thoko fulani tari rira tukuga Fushan kana kungi kwindo iria thoko eno yendagia county eno yendagia ici county eno yendagia ici kana guthia kana dauma ndege ni ndaingira town ni ndona kiria ngwendaga riria andu maroka China ri ni mari meciria maria matari ho na mundu muka China oko muthiri ni onithagia ri angi wendo aguo ni gukona mundu wa guku guide waguo ni guthie China witware no macio mahite maria maingi andu ingi mekaga China andu meciragia kuingira okore thoko cie kuunja urona thani haria ukona iciko but that is not the case uguo tiguo kuri China ukoraga okundu ni gubange guku nikuo kwendagio iratu kura nikuo kwendagio nguo na itire handu hamwe ni gathabari uguthie ona ni uguthie na bathi ona metro na handu haraihu muno koguo muthio ungiuka China wi mugeni rita ria mbere kana woka kigomano gia biashara ta kiu no nduri na mundu wa ku guide I can tell you no ugate mwerekera niki tondu woka meciria maria wa mbere ungikarum ni ndahitirie wi thiko ya kana ugikamenya hari uguthiaga ni ndwaje ku road gwika atia wi thiko ya kaigana ya kana na ringi thabari yaku ya thiko 8 so most likely you could end up kwa ukinyaniria kiroto giaku na niwacoka Kenya kuri mu koraga ni kuga mundu aku ti kuhuthira guide it is very important tondu mundu ucio ukaujire atiri tadu nie ukogwa tuhewira ugatwira atiriri ndirikenda kwa kigomano kana ndirenda kugurirwo kina twanjie o kahora tutigathi kinya ria kere utanyitete ria mbere umuthi no wako kwenda guthi kwa iratu no wakinya uguthie ku no wakinya airport mundu ucio ginya ni muka wara bookete online wi hamukawa
ndũĩ harĩa ũrĩ. 2 ũrabatara gũthiĩ kĩgomano gĩa biacara gĩkoragwo ha kĩha Canton ha nĩ ndaingĩra ndũrĩ registered no nginya ũkorwo na badge no nginya ũtuĩke registered tondũ ti handũ ũraingĩra ũguo no nginya ũkorwo na badge na security gakorwo ĩho ũrorwo nginya kaba ikaro wako nako na wonanie badge yaku scan nĩgetha ũhote kũhingĩra ha ndũrĩ kugu wathi Canton rĩa mbere ndũkaingĩra hihi ũkĩmenya mũthenya wa mbere kana wa kerĩ mũndũ akorwo na badge ũkaregister mũthenya wa kana face ĩyo nĩ yathira thikũ cia kwinya nĩ ciora na uma na 8 yes na nĩ ũrĩhĩte thikũ ciothe ũrakoma mũkawa ũrĩhĩte tigiti nĩ warĩhire nĩ ũkire kugu akora guide nĩ important mũno tondũ nĩ hotaga gũgũteithĩrĩria nĩ thiĩ hana kana thiĩ harĩa hangĩ no rĩu ũkarora atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩene mũno kĩa mũndũ ũyũ gũka nĩ kĩrĩkũ tondũ rĩu ĩyo nĩyo goal tondũ rĩrĩa wĩna mũgendi ũkire gũcera kũrĩa kĩbiacara rĩ kĩndũ kĩa mbere goal ya mbere nĩ gũtigĩrĩra mũndũ ũrĩa nĩ achieve kĩrĩa aragĩrĩte kĩrĩa gũkĩte kuguo niĩ no ngĩũka ũtwĩre nĩ ũraigua kuma nja ya program nĩ tũkwamba kũ-insist mũno on what tondũ nĩ tũkwenda value ĩrĩa wa rĩhĩire rĩ ikorwo nĩyo weka atĩa tondũ China ti handũ no mũthĩ ũgũka rĩa mbere ũmũthĩ na rĩa kerĩ tũke rĩu sawa nĩ ũgũkanga ũngĩkanyita raini ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mĩaka 14 bũrũri ũcio ngĩgwĩkora handũ itarĩ ndagera thoko-inĩ icio yes ndikwenda njuge atĩ niĩ njũĩ guothe nginya rungu nĩ maheni no mũndũ akũhenirie bũrũri ũcio nĩ bũrũri ũkũraga ũtukũ na mũthenya koguo nĩ gũkora thoko ĩno nĩ cenjirio ĩhana na nyingĩ mũndũ aririkane hĩndĩ wenda kĩndũ ta bagi ndũgakora gĩtukanĩtio na nguo ũgathiĩ thoko ya bagi theri peke yake ume hau ukwendaga iratũ nyingĩ rĩu wohe mĩrigo yaku uthi kwa iratũ ume kwa iratũ uthie kwa indo icio thani na iciko na iria ingĩ ume hau nĩ ukwendaga ite uthie kũndũ kũngĩ gwa ite na especially kũndũ gwa ite na horo wa construction itiri nginya within Gwanju itself uguthie another neighboring city itagwo Foshan so it is ukorwo na guided team gũkũ guide kana mũndũ gũkũ guide nĩ gwa bata mũno kĩrĩa ũkwenda na nĩ encourageaga ona arĩa moka gũcera kĩgomano-inĩ mũno nĩkĩ tigĩrĩrwo nawe nĩ ũra learn every day atĩ mũthĩ no kĩgomano-inĩ gĩkĩ he ũrĩa waima naguo kĩ 2 tũingĩra Canton Fair thĩinĩ rĩ no yakĩingĩra indo cigĩtwo gũkũ gũtirĩ mũndũ ũragũteithia kũmenya mabu ĩno ĩrauga atĩa ya Canton Fair ũmũthĩ gate 1 ĩna kĩ gate 2 ĩna kĩ gate 3 ĩna kĩ so tũingĩra Canton Fair mũthenya wa mbere rĩ we study the map for few minutes twĩ team tumenye tũrathiĩ gate ĩno nĩgetha rũciũ tũka Canton Fair tũtikanacoke gate ĩrĩa ũrarĩga tũthiĩ gate different nĩgetha ũhoro ũkorwo wĩna information kĩ nyingĩ ti wega ũkĩingĩre Canton Fair ũkore niĩ ngwendaga ũhoro wa home appliances peke yake especially phase 1 we niĩ ndaigania aca nĩ wega ũthiĩ wone nginya ũhoro wa ngari icio ciĩkuo cia thitima go and learn tondũ ndũĩ rũciũ kũngĩkĩ atĩa wahota kũgĩa opportunity nene mũno right now you finding bũrũri witũ nĩ ũrathama kuma maũndũ ma tene ũkĩte maũndũ merũ kore ngari rĩu tũrarehe ngari cia gũcharge iria ciothe ichargeaga ciĩ kũndũ acio nĩ na warĩ na opportunity so you can even say mũthĩ nĩ ngwanjia kaũndũ wa gũthiĩ kwĩra betũrũ ndĩ na macini cia gũcharge no ndehe so it is a very good opportunity andũ othe maran hau na mũndũ ũcio nĩ ekuona maũndũ maingĩ mũno and I'm sure ona timu ino tũgũtigĩra nĩ moka na mathoma everyone will have to give a review ya kuga yes it was not in vain the value and also the message ĩrĩa mũndũ ũcio enayo mũciĩ-inĩ make nĩ ndathiĩ kũgĩra rĩ atigĩre na inũka nayo yes okay haya so mwĩroreria ko ndiranyita wega nĩ ũngĩũkĩra tu ũthiĩ China atĩ ndagĩra kĩna nĩ ũkwamba gũteanga thikũ ciganona ũngĩkamenya kĩna kĩu gĩkoragwo hana na ingĩkĩona atĩa kĩndũ kĩu nĩ ndathi nĩ ndona still in a guided tour nĩ ũkũndeithia kũmenya ũrĩa ngũship kĩndũ kĩu gakĩoya Kenya harĩa ndĩrenda gũkĩoya ũguo nĩguo kũrĩ kĩndũ kĩa kerĩ nguongerera he kĩgomano kĩu ũririkane China ndĩũmbĩtwo indo ciothe ithondekagĩrwo hau kĩgomano kĩrĩ ũkoraga mũndũ ũcio ekĩgomano haha no mũndũ ũcio athondekagĩra indo icio Kĩrĩnyaga kana Laikipia nĩ agĩte opportunity ya kuma na kũrĩa agoka haha koguo we ndũgatravel mwena ũrĩa koguo wamũkora haha mũndũ ũyũ rĩ wahota wa save mbeca nyingĩ mũno cia travel intercities kũ move point 1 point 2 tondũ nĩ ũkoraga matawa matithondekagĩrwo Gwanju no ĩyo tiyo city ĩrĩa matawa maumaga gwĩ kũrĩa matawa maumaga no mũndũ ũrĩa kũrĩa matawa maumaga rĩ nĩ wamũkora haha yokire haha Canton Fair haha Canton Fair kũrĩa sockets yumaga ti Gwanju na akĩrwo thondeka nĩ umia na kũrĩa athondekagĩra cioka ha koguo nĩ advantage na mbemwe you save a lot of money ũtinde ũgĩtura point wa A to B 2
tondu ndamukora haha Canton Fair ni ngumwira kiria ndirenda na ndimuhe order yakwa na maundu mathirire hau no ririkane tondu wina guide ri mundu ucio ni ekwata gufuata order yaku no eke ginya no a visit factory yo ona utarihite eke company visit eke verification no na production yaku iko ni ekwata guthikumiona nicio ici idono irathie na mbere na hote gukuonia we customer atindo ciaku ni cirathondekwo nekuo ndi nekuo guku even next time ruoka ndugoka Canton Fair ugathie kambuni ni thiini ria we mwagithanirie na mukenja karuta biashara nao tu no wagwa indo ciaku no warikia na wi sawa ugucituma atia Kenya oke twanona mahiti andu ingi mokaga oka indo ciake ri akagura agatuma na ndege ciothe mundu ucio ciakinya Nairobi hauga ndege gucienda tondu mundu ucio no igwokire ndoririe mundu tondu na mundu ramo guide we atumire na ndege indo igioka ciakinya ri agetio mbeca nyingi uko igagurire nacio tondu ndege igoro muno makiria riu twakwira ati mirigo ino yaku to ni ya biashara ri tukumituma na meri nini nigukwira tutume no uyu tonine ni gaida waku gutumira na kambuni ino nini ukori indo ciaku we ndukwenda kumenya horo wa mundu ungi ithuĩ responsible na to responsible to ni twekira indo meri kinya rĩrĩa ukanyita murigo waku na to uguo tu tondu watwihokire wakinya indo ciaku ciiko cina thina wina right ya complain kuri nie nigetha na nie ngore supplier there was a mistake I need to be corrected. Kogwo nini ni responsible from point ya guka China no kana wakinya stay yaku kuo indo ciaku irio gurire indo ciaku ra itumirwo Kenya ni ciakirio Mombasa ni ciambata Nairobi uthie wewe house ni ito indo wikete uthie ukahore biashara yaku kogwo ithu tugutigirira ati murigo waku wakinya either he mundu guchuzi ni gwenda ndege ona ina goro tutume na ndege tumwire indo ni cigakinya muthenya uriku na we make sure gutire kindu giaku gikura kana kuhitane okay haya na nikio mwiroreri turauga join our guided business trip Korea China turauga travel with a purpose tunyitanire na Bountiful Safaris and of course with a partnership na mundu gwitwo David nigwiraga before go introduce ire mundu methaine especially when it comes to business money and all that tukoragwo twikite uthuthuria we nigetha tutingienda mbeca ciaku ciurire so David is someone twikite a lot of investigation we've really twaritie na andu aria narutania nao biashara na tukamenya ni mundu honorable na nikio ta Bountiful Safaris we are working closely with him nigetha gutigirira our trip business trip to China on 15th to 24th of April ni yakinyaniro ria kwagiriire na we ni wahota kuhingia goals iria uri nacio now ni join ni ureyuria Monica package ino irakuwa na ke turi na CEO witu wa Bountiful Safaris we will take a break and then after the break CEO witu Esther Njoroge ni guka haha nigetha gutaririe package iyo turi nayo ya guthie China ikuite ke but one thing I can assure you mwiroreri ni ati ni ukona kirio urenda ni tondu we have David on the ground koragi ku guide urenda furniture uguthie market fulani urenda indo cia ciana uguthie kids market hana urenda indo cia mukawa uguthie hotel market hana urenda kina uguo even the issue of language I believe ni ugakorwo gituteithiriria kuria language igithie ihane tayari ngaihiga but we are insisting on the importance of a guided trip tondu hatire fata uthie China wambe otethi kuinya ugietha bearing na ni urarihira mukawa ni uraria ni ureka atia that is money lost na thiko iria riu wakimenya kina kigiragwo kunari cikanyiha koguo ndunahota gwetha kindu kiria kiagiriire na njira iria yagiriire so njitikiria twambe we take a break but thina mbere na kunyandikira in the comment section urathoma atia kumana na rugano rwa David we take a break and then tugukorwo na CEO wa Bountiful Safaris niwe Esther Njoroge. Mwereri ni tukoretwo tugikurehe Konza several times tugikuonia project tukoretwo nayo ya Irish Village. Guess what? Riu nyumba ciothe ni cirikite. We are handing out nyumba kuri our clients. Na turugamite mbere ya nyumba imwe ya family ya Catherine. This is the family. Na mwaria wa family no is none other than Kate. Karibu sana Kate. Asante. On behalf of the family, how do you feel about your house?
We're so excited. I mean, you see, when you look at the photos when it's being built, you don't see the bigger picture, but once you come and see the bigger picture, how it's turned out, you're so excited, and it's lovely. Yeah. How was the process from the very first time you sat down and said, this is the kind of a house that we want, up to now where it is? Now we are handing it over to you. How has the process been? The process has been smooth, unlike so many. I mean, this is Kenya, so there's a lot of drama that goes on with building. So you know, there's a lot of drama that comes with building. So this has been a good process, has been a smooth process, and also it has been an honest one. Yeah. What has really stood out for you in that house? What have you loved the best in the house? I like the white color. It's so bright. I like how bright the rooms are. Every other room is so bright and beautiful. So you can get to see the lighting. The small details, the fixtures. It's really lovely. When do you plan to move in? Housewarming. So because I'm speaking on behalf of Mom, nitawaambia wacha we'll follow up and then I'll let you know. But so far so good, you like it? Yes. Any complaint? None whatsoever. None. Yeah. Thank you so much for choosing Promito. We really wish you all the best as you start your life here. Probably it's your holiday home or whatever you're planning to do with it. We really wish you all the best, and we are so happy that you chose to construct your house with Promito Limited. Thank you. And we are hoping that we have really met your expectations. 99%. 99. Are your expectations met? Yes, they are. Kabisa. They are, kabisa. Truly. All right. Undu mwa maundu maria ndanahora nigetha mahanike muno muturo-ini wakwa ri ni kuona Promito makiheana mitaranda ya nyumba ta ici. Because our viewers ni matwitikagia muno twamera na riu twina undu turamoni ati ici ciothe kumoro hari uguo nginya hari uguo ciakitwo ni Promito na mwena uyu ungi ciakitwo ni Promito. Koguo we wi hau uguo utakite no koru ndurenda to no ahurire thimu 0729506506 na niturambirie ka product njeru ati ona iko nduri na kia no tugwakire urathi ugetha kia wetha kia mukaria na mwene uka gwa Promito ugacagura nyumba ciothe tukanyitithania tukariha ciothe weti 30% ya mbeca icio ciothe ni twagufandi 70% urihage oro kahora koguo kurihira kia na nyumba at the same time koguo riu gutiri mundu wina any reason ya kuga ndangiaka. Wow. Yes, this is house number 4. Number 4 is this one. Ni twamiheana kuri family ya Kate. Riu niyo mambiririe gutura maisha. We yaku urenda tukuheri. Yaku niri urenda tukuheri. Na buy house screen ni yaku 0729506506 0729506506 twende tukapeane hiyo ingine. Thank you. Tuthie tukaheane hiyo ingine. Okay. Now we are handing over house number 8 goko project in ya Irish Village in Konza. Direciria andu ni moi Konza ni undu wa Konza. Yes. Konza City ekorete. Ni guthaka muno ndungi ni kuo gwakitwo nyumba ici. Yes. Na turi na mundu uri ora receive nyumba yake etagwo Sheila. Karibu sana Sheila. Asante sana. Uraigua atia? Gukena. Gikeno kingi muno. Finally. Yes. Finally ni ukuheo shafi uhingure nyumba yaku. Ni umenete thini by the way? Ndimionete thini. Ni thaka muno. Niki kia gukenia muno kuu thini which room ya ku inspire so much over. Yeah, this is it ya umiro uria ndeciragia hakiri-ini ciakwa. Riko muno. Kitchen. Very spacious. Atumia na inywe na riko. Nene nene muno. Weria ya kiria ya master. Master. Na kuu nikuo gikenera.
Masa ti njuru ni tugucenjia tundu twiri tutatu no ni njega ni njega. The good thing with Promito ni atiriri ona tukwakire nyumba ino, if you want some changes we are there to make them. No siko effect. Yes. The changes. Yes. Wow. Rĩu kuringana na expectations ciaku urona ta cia in a scale of 1 to 10 urona ta Promito ya meet expectations ciaku na kiasi gani? No njugire ndingĩkĩmũhe ningĩ tena ketuge 9. That's a knee. I like it na mundu igatiriri hare na I think Shira niguo aroiga ri guku Kenya andu nimonagio rukungu ruingi muno nikiona they are excited about the houses tondu kwina andu angi meragirwo ni tugagwakira no matiakagirwo, so you know no igua Promito ni mahingitie kioneki giaku sana. Wow, muno and you're satisfied. The word is very satisfied. Kwa kuona nyumba rugamite o ni angi meragwo ni magwakirwo nyumba goko gakora ni kiharo. Riu turenda wiki atiriri Shira ha hena andu tutira tukimera no tumwakire no mwakirwo ni Promito makona tare story ungimera ate andu tacio igimera mati wasi hesitate wa trust wanaona nyumba iko hapa na nitafungua na nimeona ndani venye iko so all right, tekerie Sheila akahingure nyumba nigetha acerage one more time ni mbere ohetwo cabi macoka uma haha uthie hari oguo rumekindu. Thank you so much for trusting. Asanteni sana. Thank you ni gutwihokera na investment yaku na thank you ni gutuhe rate njega. We are so happy our customer is happy. Thank you very much. Asante. Thank you very much. No gutwiraga mwiroreri atiriri, you know gutiri it's not a miracle. No ahurire thimu no tumaheaga haha 0729 506 506 uhigura construction account, we start your process immediately. Yes. Na kuhigura construction account is so easy, no kuhura na beo waheo ni karaja 0729 506 506 uthi hari ha Promito umataririe ni ndirenda nyumba teno maikare the experts ni megugucorera nyumba yaku. They come up with a BQ makwire costing ya nyumba yo akuru ndoi na mbeca ciothe magakwira don't worry, we are here to push you and to make sure no wakinyaniria kioneki giaku because they finance you 70% ukaraise 30% ugakirwo nyumba teno ikarika ukaingira ukahandiro over ukarihaga the 70% wigu aku thini. You're right, yes. Ando hakuri ha rent re siu you're right, you pay for your own house. So call that number 0729 506 506. Mwiroreri, thank you so much ni guthie na mbere na kwirorera. Thank you ni gutufuata gutwihoka and I hope mwiroreri ni turakinyaniria your desires and turakinyaniria your expectations. We wanacera na ithuĩ Dubai, you know that Bountiful Safaris yendagia a premium package, a premium product. Andu aria twanacera nao mwe mikawa iria tukomaga in a chain of hotels. Turari uhoro wa Voco Bonington, turari uhoro wa Crown Plaza, turari uhoro wa Hilton, turari uhoro wa Hyatt, turari uhoro wa niriku ciongi twanakoma Marriott, turari uhoro wa a chain of hotels. Riria tugutwara thiini wa cruise tutigutwaraga in a dhow cruise. We othiete na ithuĩ ni tugutwaraga in a yacht. There's a very big difference. Na nĩngwĩraga mwĩroreri, waga gwĩtĩkia kĩrĩa ndĩrakwĩra, ũgathiĩ Google-inĩ, tondũ Google ndĩhenanagia, search the difference between a dhow cruise and a yacht. Rĩrĩa tũgũgũtwara desert safari, you know the kind of cars that we use. Gari iria nene, the V8, Nissan Patrol, gari icio, as in, na wathiĩ nginyagia desert dinner, aria othe twanathi nao nĩ muonaga tũtirĩagĩra desert dinner the floor-inĩ, tũrĩagĩra on the premium side, kũndũ kwĩna sofa, you're being treated like a tourist. Nikio Bountiful ĩkwendagĩria premium products. Twatua nĩ gũthiĩ na ndege, nĩũĩ ndege ĩrĩa tuthiaga nayo, tuthiaga na Fly
Emirates, fly better, you know that mwiroreri. So ndiraria uhoro ucio ni tondu wake, ni tondu aingi anyu ni mukoretwo mukinyandikira na mukandumira posters cia kambuni ingi na mukoria atiri niki kiratuma Bountiful Safaris thogora wayo ukorwo uri iguru hanini uringithanitio na kambuni ici ingi. Mwiroreri kwi mundu unyuaga mai K na kwi mundu unyuaga mai A, for example. Kira gitumaga anyue K ni tondu nioi value for money. Na rimwe ni twiragwo cheap is very expensive. Na tondu ukoretwo kinjuria kiuria kiu nikio ndeta CEO wa Bountiful Safaris nigetha akwire atiriri thogora wa guthie China ri ni dora ici to convert into Kenya shillings ni approximately besa ici ndirauga approximately tondu kiria exchange rate ikaraga igiciftaga kwi hindi iri iguru kwi hindi thi nikio tukuheaga prices in dollars. Now niki kiratuma thogora ucio uke uguo. So karibu sana Esther Njoroge, she's our CEO Bountiful Safaris. Ni waigua ria ndatariria uguo wothe to ni ngoretwo ngiurio kiuria kiu gia thogora Esther na ngaikirio posters ingi cia gukiringithania na no wega mundu endagia kiria arendia mbere diary nigetha tuthie China 15th to 24th of April. Those are 9 nights in China. Turariha besha cigana per person, a single traveler turariha besha cigana per person sharing. Na riria ukuga per person sharing ukoragwo ukimaanisha ati per person sharing ni gwira atiriri Monica. Hotels they sell beds. They don't sell rooms. Sawa. Ukoguo ni gukoragwo na different options. Ni kore room itagwo single. Iyo ni a solo traveler. Mundu ucio araikara travel partners. Koguo araikara mukao ucio room wika ni kore na ingi cietagwo double. Iria most of the time wonaga couples kana friends ha matarake mind go share mageikara. No kore ingi cietagwo twins. Icio nacio twins ciena two separate beds. But the price is the same as double. Na ni kore ingi cietagwo triple. Triple nacio ikoragwo na 3 beds. 3 different beds. But internationally we know very well that it's not like in Kenya. Like we can have rooms that can have 3 beds. So for them they will give 2 beds and the third one will be a sofa bed. Yes. The third bed will be a sofa bed. Yes. But it doesn't mean that it's not comfortable. It is. So that person ni njiraga andu kaingi hindi ria turauga uhoro ucio wa per person sharing. For example, ni tuge uturathi Canton. Mundu uria ari per person sharing, it's me and you. Right? Tuge ni 325,000. So it's times 2. Meaning it's 640 something. Yeah. But uria urathi guikara solo ekuriha ke 300 maybe. Monaga igoroga. It's only that me and you we are sharing the cost. But if I'm in a single, I'm only paying for that room 300k. Yes. So ni andu matari ma understand the travel terms. But looking at it, if we are family, ni tuge we are family, ni twage share besa icio irauma ku. For the same account. That means me and you will pay 640. Our kids there, they will pay kids rates uko, which adds up to maybe 2.1 M. Right? And another person who is traveling with one adult, it's a single mom, so it's her and the kid. Will pay only maybe 500k or 400,000. So where is the I get it. Okay. Haya. Nituke haha hariri. Turariha how many dollars? A person sharing is how many dollars?
without your discount. Yeah, without the Wateteithia andũ aku. without the discount. Without the discount. Without the discount, it was almost 2,000. I can't remember, but it was 2,800 for per person sharing, and then the single was 3,200. But then after you discount, After the discount. the per person sharing came 25, $2,500, and the cigarette dropped to 2,800. 2,800. Mwiroreri, in short, I negotiated for you $300. Nicio ndaku negotiateire. Wauma kwa metha ya Kagoni, that is the discount you get, which is $300. Koguo wagirirwo ni kuriha $2,500 for per person sharing and $2,800 for a single traveler. Now, Esther, why is Bountiful era charge? Let's even use the rate ya per person sharing, $2,500. Toria ndakwira ndiratumiro poster cia kambuni ingi, and for sure there's a difference. Niki kiratuma Bountiful a charge $2,500. Okay. Ona roka rĩrĩa twambĩrĩirie campaign, back in the days when me and you met and we decided to make people aware of local and international travel. He undu ndakwĩrĩra nĩ ngũtwarĩte nĩ wonete even here locally. Kwĩ mũkawa ũkoragwo na 2-star rating. Yeah. Wanathiĩ wanona. Kwĩ mũkawa ũkoragwo with 3-star rating, 4-star, 5-star. Yes. Na mabũrũri mangĩ ta Dubai nĩ tũgĩtio kona 7-star. Yeah. So a 2-star is not the same rate as a 3-star. A 3-star is not the same rate as a 4-star. And a 4-star is not the same rate as a 5-star. And each and every hotel, they have their own standards. Because thogora ũrĩa ũrarĩha rĩ, ndũngĩgĩthiĩ 5-star ũrehe mbeca nyingĩ and then you go getting low standards. You will enjoy. And why do we work and go for holidays? It is because we want comfort and we want hassle-free services. Because again, you're not moving. Ndĩrauma gwaku mũciĩ. Ndĩtigwo nĩ ũmenyerete gwaku mũciĩ. Ngũcoke ngũtware mũkawa Masai Mara, Monica, wathiĩ ona ndĩrona kĩrĩa ũngĩrĩa. Ũkorora buffet wakora ina wakora buffet ina indo ina ndengu, ina ngima, na ina wanona twanathi ukanjira he niguo ramaanisha Esther kwira uguo niguo ndiramaanisha. So that is what I mean. Na when urahindura travel outbound, traveling outside Kenya, irio iria tumenyerete ri Ticio gukora. Ona rimwe ni tuthiaga tugetha kindu ngiria ukaga nima na nikio twendagia mikawa ya outbound on bed and breakfast nigetha akorwo kiria gikuria buffet-ini gitina gukenia ri ni uguthie KFC kana uthie McDonald's kana kuria ungikorwo ni waine na andu muno ni gukoragwo na andu a mucii kuu ona akorwo ti Kenya ri kwina Ghanaian kwina Nigerians who have restaurants there. But again, akorwo nduri na mundu tocio uwe kwa ground twiragwo maundu ni different wa ground mambo ni different. Riu nikio gukora atiriri o mundu Monica onayo kianjiriria metha he solution iria wokaga kuheana in the market. Yes. Ti problems wokaga kuheana in the market. Wonire there is a gap, no kiona I will fill this gap, no go me feel this way. Same case. Ngianjiriria biashara ri ni ndari kuona ni ndonete riu koguo ndokire ni kwari na gap na ngioka gwika ata kuheana solution, not problems. Yes. Because thina passion ya wira uria ndutaga. Yes. Okay, so turari uhoro wa tugathi mukawa uriku? Tugathie mukawa wa 5-star no gwita 4.6 star. Yes. Witagwo Hilton Garden Inn. That's a chain of hotels. Yes, ni gwiraga ni internationally. Ona koni turenda kuruta wira uyu muno Monica ri jikwendia something that is cheaper. Twakinya kuu nie nawe twage toro. Twage thayo ni undu wa clients. Tondu mundu arakoma mukawa utari dirisha niguo twirire David. Kwi mukawa ungi ukokore dirisha. The standards are not the same. Kwi mukawa mundu angikoma wa 2,200. Yeah, they're there. No,
we nawe naga gwe complaint ukiumiria kiria kikirikuo yani uikara oku ukorwo ukira kwinogora hihi ri ona Kenya ndui noguo ni kuri turunjingi turia turi tarigiri ihanaine na irengetwo haria na ni gukiambata mwena uyu ungi wa Hilton. True. Aha. Okay. Toma how so package iyo ni rugamirire a 4.6 star Hotel Garden Inn. Yes, na movement no ona rimwe Monica ni ukurora movement ya andu na ni tuonete andu amethari andu ametha ni makoragwo mari andu ona ageni aria tucavite not metha only even andu aria mokaga Bountiful Safaris ni makoragwo very ni makoragwo makimenya niki marenda na tena ona korwo matiramenya ri warora mundu ucio kiria arathie gwika in that country gutire fata ngimutware River Road na kiria turathie gucaria Monica kina guku ke Upper Hill kana na guku gwo Limuru tu tugutinda tugite mathaa barabara. True. So meaning I'm not giving you value for money. Na ndirakuhe kindu gi hassle free ona ndoka gukuhe stress bururi-ini wa ugeni nona already ukorwo rakarite tukogwo ni turamba tukarora atiriri mukawa ucio how far from Tariu Canton how far movement ihana atia na nikio riri ona tondu nie ni tukiuge we ni rita rĩa kuria mbere nie ndikuga ni rĩa mbere tondu ni thiete na tukaruta wira na David. So the thing is ona keni athiete eta David na agacokia report na akauga it is tick. It's a good hotel. It's tick. It is tick. Tondu tutigukienda ningi riri we wina underlying condition nduriria kiria ni ndiriria na tuyugeni ni ngukurutira ko. I get it. You get it. Haya, so package ino ina accommodation at Hotel Garden Inn. Hilton. I mean Hilton Garden Inn. And it's near. Na ni hakuhe muno na Canton Fair. Turario horo wa dakika ta cigana David? Or ntondo ni shatore. Let's say by road to ringi it's a peak season. Everyone ni arorete mwena ucio. Approximately less than 30 minutes. That's a good deal. Haya, package ino ni rugamirire kekege. In return ticket. Na hidira tori na meeting the last time. There are many airlines but the layover. Layover igako ni mathaa maingi muno. So we went back and looked for an airline that will only give us 2 hours layover. That means by the time twakinya na to move the other side to board the next flight on a dorari because most of them you remember ni twethagirwo mukawa airport tondu mathaa mana no gukorwo ko no ukomire farago ni gutuhingurira dirisha icio no ukomire that is another thing that you have sorted do airline area turahuthira ri layover ni mathaa meri tu compared na airlines ingi cina mathaa manana. And you know we said time is also a factor when you're looking at value for your money. Time is also a factor. Haya, so Henry, mwiroreri ndirenda woe karamu na karatathi. Tondu negwirire if you're looking for value for your money, you must note these things. Number 1, urakoma thini wa mukawa wa 4.6 star, turario horo wa Hilton Garden Inn. Niwe Hilton. Onako nduri wako mani umeiguite na niwe is a good hotel. Number 2, airline area turahuthira the layover is only for 2 hours only. 2 hours only compared na other airlines so we can up to 8 hours. We are looking at value for our money. Number 3, Esther. Number 3, transfers are inclusive. Number 4, visa pack. Transfers ni kuga atia tutariria mundu tari wa travel. Mundu rauga it is going to be my first time in China. Aya, transfers ni kuga atiriri. Twakinya China ni tugakorwo twetereirwo haria ni aria magatuoya matu transfer privately kinya Victoria David ndakorire mundu kinya Hilton Garden ona tugicoka the last day no magatuoya na bado magatutwara Canton nikwiria turathi Canton tukoywo tukadrop tukaingira tugakie tinda ku tukiona kirio mundu arenda kuona na the good thing is na ningwiraga Monica no ndikugweta niku there is a time twathire na group
na tugikinya no mundu uria twari nake ri aragia ki China nema koguo maundu maingi maria twendaga ku achieve mutingi achieve gutiari na thina mikawa yari because we are a travel company so the hotels were there but the main challenge that we was the language barrier. We encountered it was the language barrier and we could not manage even to visit all the industries and the places that we were supposed to because again mundu ucio mutiraiguithania ona twathie Dubai ni unjuragia auga atia na ni githungu akwaragia na rimwe ni githungu so by the time dokire ni njiguaga ngihinyiririka muno if somebody has paid us but they didn't get value 100%. True. So we faced a lot of challenges na food and another challenge that we faced ni communication from this to this going there to another place and some of them would tell us that the industry they shoket your emails but again tukaga atia you pick up the pieces do it better next time. True. And that is why for a very long time wajiraga tuthie Canton ngakwira atia kinya hindi iria tukona mundu nie tukahota go partner nake na tukorwo twi sure andu aria twatwara me nitutiga face challenges ta iria ndathire face and nikio thita riri package ino itu ri twina bahati muno because ni tu partner na David uria ni mukenya nio igikuyu itu nio igithweri koguo kondo ri mugikuyu ni ukuigwa githweri na nio igichi na nio igithungu na China riu koguo ri all the tribes we are well represented. Yes. Na mundu ikarite ku for 14 years koguo maundu maria mothe ona kurura ku Canton thiini ri ni agotuonia yes na ni tukahota kumanuva so igwo hau jari ni andu aitwa transferi kuma hau twina David yes koguo ciuria ciothe tugakorwo nacio ri ni tugacokerio haria twanogera toigwa ni twanoga ri ni tukonagio what to do next. Perfect. Haya to mwiroreri thiini wa package ino to Canton Fair turathie na ndarora posters imwe iria muradumira it's just Canton Fair for I don't know for all the days you will be there is just Canton Fair. Now Bountiful Safaris has added etagwo ice on the cake iragwo atia githungu kiu senyeo wameongeza roiko na nini na black pepper na cayenne nigetha irio icio cigie cama thabari itu igie cama koguo to Canton turathie Canton tuguthie just for a few days or for a number of days then tugutware other markets turari horo wa markets iriko Esther tugathie Canton like for 3 days nigetha andu magie na overview ya kiria gikoragwo kuo andu moe business cards andu ma interact aria mana negotiatorwo ni David manegotiatorwo aria marenda gwika orders make orders ciao twarikiriria ri tondu nona Canton tindo ciothe igakorwo ku ni tugathie Ocean Market ni tugathie kunduta shitha na ona no tugeka maundu mangi ta cruise dinner na no tugathie city tour ya China na kwi ya Guangzhou na oku Guangzhou ri we kundu kungi tugatwarwo ni David angikorwo mundu ni arenda kindu kingi atanona Ocean na danona Shenzhen ru meaning iria cikonekana ku Guangzhou ni agatuteithiriria kumenya ni haria na mundu ungi ugakorwo na any other need thiko ici komitwe ko uri ndeto tura interact na David tokirake every day so before thieta gukoma mukawa ri already hwaini tugitigana ri ni wirite David ni ndirenda kindu kina na ni ugatwarwo haria kindu kiu kina kire but now because it's out of our itinerary mundu ni akarihira a small fee ya gutwarwo transport ya gutwarwo hau urenda no korwo ukiririkana atiriri oro uguo na to icio tu ona irio iria tugakorwo tukiria the package A bed and breakfast
riu koguo lunch and dinner ni mundu akwire mbeca ciake no ni tubangite na David gwe kuri andu makaria irio African food African mundu tarenda kugeria kiurana nima ni uko ona ciura they're there, even the snakes. even snakes, Dogs. no mundu ngenda kugeria snakes ni tani ni ngenda kugeria snakes ciguore icama ndungigithie ningi kundu witie ngima ya ndengu watheka jeni ati uge ni pe chafu wa matumbu o iria witagia Kenya ni ukuwa ni pe snake chemusha so mundu urenda bado African food ni akagaidwo hena mukao ria restaurant David anegotiate na agabanga nego tondu thiku 10 ni nyingi ukiria ciura muonikani ona ni ndingihota so ukamaka muno korete ni kindu gicama muno don't know akiona those are some of the things na added advantages or value adds like tushite value adds iria package ito iroka nacio tondu at the end of the day tutigokienda ni turaugire ni tukwenda andu ma join the business club the China business club no mage coka ate ni twakimatwara nie nawe kuria ni twakirugama Monica tutiuige China arafu ni twateo nja wa Canton tutiu kuria tuguthie so okay package ino ni kuete visa in a visa pack visa pack is what we get from the agent, the person we are working with uko ground so hena nemo etago visa pack the visa pack is included na nithwe tukaihuriria andu ni nyumukajiuriria maundu makwa mothe with the visa pack no gugitwara embassy ni tugakuhe nyamu yo the print out wetware embassy na wakinya ri ni ukaria 8,000 outside now the package wathi hau no toria twathiaga nawe Sharjah you see the fee that we paid that's such a thing okay haya so mwirereri gwihoka ni ura note all those things package ino gucokerere o ringi tondu tiga yangiatwikire mutangathi ni ngiatwikire mwarimu number 1 return ticket na ndege iria turathi nayo layover is approximately 2 hours haya have we saved your time yes nitwakuhurahurukia minoga yes number 2 mukawa your accommodation is included in a 4.6 star hotel Hilton Garden Inn ucio ni mukawa ungi Google wone ni mukawa wa muthemba uriku so make Google your friend wone is it worth the money haya number 3 kwina transfers from the hotel to the airport, from the airport to the hotel, from the hotel to Canton Fair, from the hotel to other markets iria turagutwara ta Foshan that transfer is included unless it is outside our itinerary how noho ugufatara kwirihira thini wa how hangi urenda guthie haria hatari thini wa itinerary itu we'll have a cruise dinner. We'll also have the city tour ya Guangzhou. Na the package bado no equate the visa pack. Kiria tu ugafatara kuriha is the visa fee that is outside the package. Now, when you look at it, is there value for your money? Number 5, kidu kiafata muno igiariganirwo is that it is a guided tour. That is why tuna a personalized partnership na mundu wito David. Na David ni akwira aikarete China for the last 14 years. No akorwo atoe guothe China but at least ena uhigireru no menyo wa gukuonia hana utuguide hana and the best thing is that araria lugha iria ciothe tuiguaga Gikuyu, Githweri, Githungu na niaga gutufundithia kugeithania na Gichina. Na to David too, he has a partner, a business partner witagwo Phyllis. Now Phyllis is someone I know personally. To the thing wa group imwe itagwo 50+1 powerful women. So I'm bringing you people will give you value for your money. Na nikio gwirire riu weka ithabu riu riothe ri waikara thi weka ithabu ri
ene no uthie thabari wikore wa spend more ukira uria ungi spendire thini wa package ino ya Bountiful Safaris tondu wathie kuria watwika lost watiganirio kundu ndui kantoni igagirirwo kundu gate A na gate B ukaforce weather guide ukariha more than you would have paid koro uthire thini wa package ino ya China Business Club na Bountiful Safaris. Now when you sit down, do you see value for your money? Do you see value for your money? Tanyandikira, you can write for me a comment how they know YouTube comment kana unyandikire thini wa our WhatsApp number area ni well displayed how metha ya kagoni unyandikire WhatsApp. Do you see value for your money? Remember, cheap is expensive. Na turauga trip eno to nginya ume Kenya na ithui ungikorwo wikaraga bururi ungi, let's say US, UK, Australia, Gulf, kuria guothe uikaraga na no wende tucemanie nawe China, we do the trip together. Esther, is that possible? Yes, it's possible. It is possible. Most of them they have nimatu dikeire WhatsApp kuna ngidro na marauma UK kuna ngi US. Yes. Nyodo wa magegania. Yes, so it's not restricted ati thafari no ya andu aria marauma Kenya. O uria twikaga na Dubai, you can come from anywhere in the world tucemanie China, but of course it has to be planned nikio ragirira hari Bountiful Safaris. Now no gikorwo indo ciaku durambiriria biashara yaku Kenya urenda ringi guthie wikaga biashara yaku US, it's still possible. Yes, to we ship the things to the US, to the UK, Australia, any country, it's okay. Okay, yeah. Na David ni agukuguide uguo. So do you see value for your money? Otherwise, no. Let me give you a story. A friend of mine, a very close friend of mine, muthenya umwe akanjira Monica nie ndigũthie na agency nie ni ngwitwa ithu to book ndege thie Dubai. Ngimwira sawa, book ndege thie Dubai. Ndoi ũngĩenda gũthie desert safari ũkũrutia kũ, ndoi Miracle Garden ĩna kũ, ndoi dinner in a yacht ndoi kũrĩa gũciruta. So she ended up spending much more than package ĩrĩa angĩarĩhire kwa Bountiful Safaris. Ũmũthĩ ũyũ rĩ anjĩraga ko ndagũthikĩrĩirie rĩ ndingĩahũthĩrire mbeca iria ndahũthĩrire. Ũmũthĩ ũyũ angĩtua gũ travel rĩ, she travels with Bountiful Safaris. So I hope mwĩroreri nĩ wona value for your money. Tũrathiĩ tarĩki 15th to 24th of April nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kũbook. Esther agũkuona atĩa? No, tobeto tumere atiriri mahinda macio mundu no neta gwikura no visa no muhaka twapie ku process by the way ya turateria ku process visa second week of March. So koguo koro ubukite mbere ujoinite the business club tene nigetha by 2nd of March twambiririe go process visas. Second week of March visa ciambiririe ku apply and all that. Mundu renda ku book our website www.bountifulsafaris.com, namba ya thimu 0724 840 482. No ni twendete ageni no muke Victoria Plaza 5th floor. Yes. All right. Haya, na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria namba ya Bountiful Safaris tũkũigĩire house screen-inĩ yaku. Nĩ nyandĩke na ndemwa nene mũno Faragũ, wandĩke na ndemwa nene mũno. Bountiful Safaris namba nĩ weo, you can contact them through a call, WhatsApp, njĩra ĩrĩa ũkuona hũthũ nĩ weo. Now, if you would wish to speak to mũndũ gwĩtwo David, tũgakũhera namba ya David twĩ China. Na nĩguo tũgakũhe namba ya David, but for now, if you would wish to speak to David, kindly liaise with namba ya Bountiful Safaris. Esther ni agũkũjoin na David. I hope that one is clear. Tutigakuhe namba nyingĩ cigu confuse house screen-inĩ, but be sure nĩ tũgakorwo tũgĩkuonia every step of our trip tũgĩthiĩ China. Don't be left out. Join the business club. Join the business club tũthiĩ tũrauga travel with a purpose. Travel with a purpose. Na tugakora andũ matetereire David and Phyllis. Phyllis, kuja kidogo hapa tukuone uso. Tukuone uso, twenda kuruta wĩra na andũ turona
Karibu sana. That is Phyllis. Phyllis augaga we na kamera ni ta mai na maguta na no sawa. But Phyllis niwe ucio. Thank you for coming to visit us. Na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni twakinya China. So that's Phyllis and that's David. Sure. Mũracoka China rĩ mbere kana turatwarana hamwe? Next week on Wednesday, I'll be leaving the country back to China. Okay. So twĩke atĩ tũgagũkorwo tũharĩrĩirie maũndũ. Ndege yanyu yaikinya tene mwakinya muri ranji. It's an early flight. Oh. So mwakinya muri ahotu. Nĩ tũkarĩa ranji. Nĩ ũgatũthĩnjĩra mbũri nĩguo ũratwĩria. Kũrĩa maũndũ mothe mekuo. Yeah. Na ngima. Everything is available. Na kachumbari. Yes, of course. Oh, na niĩ nĩngĩenda kanyoka. Ati problem. All right, so that's our team. We have David and Phyllis. They are based in China. And of course, we have our CEO, Bountiful Safaris, Esther Joroge. Now you have your one and only, Monica Kagoni. I can't wait to see you in China. I can't wait to cover your stories in China. David, nĩ ũgatũtwara harĩ bridge area ya Gĩcicio. It's quite far from there. Mũndũ kwenda gũthiĩ bange. If you want to go to Tigagibanga. Tũgabanga. Yes. You can go there. No nyende tũthiĩ na Esther hau nyone ũrĩa ngambihave. Ũrĩa ngambihave. It's good. Yeah. All right. Yes. Okay, reke tũhingĩre cino hau mwĩroreri. Njĩtagwo Monica Kagoni, neno nĩ metha ya Kagoni. See you in China. Mwerereri nĩ tũkoretwo tũgĩkũrehe Konza several times tũgĩkuonia project tũkoretwo nayo ya Irish Village. Guess what? Rĩu nyũmba ciothe nĩ cirĩkĩte. We are handing out nyũmba kũrĩ our clients. Na tũrũgamĩte mbere ya nyũmba ĩmwe ya family ya Catherine. This is the family. Na mwaria wa family no is none other than Kate. Karibu sana Kate. Asante. On behalf of the family, how do you feel about your house? We're so excited. I mean, you see, when you look at the photos when it's being built, you don't see the bigger picture, but once you come and see the bigger picture, how it's turned out, we're so excited, and it's lovely. Yeah. How was the process from the very first time you sat down and said, this is the kind of a house that we want, up to now where it is? Now we are handing it over to you. How has the process been? The process has been smooth. Unlike so many, I mean, this is Kenya, so there's a lot of drama that goes on with building. So you know. There's a lot of drama that comes with building. So this has been a good process, has been a smooth process, and also it has been an honest one. Yeah. What has really stood out for you in that house? What have you loved the best? In the house? I like the white color. It's so bright. I like how bright the rooms are. Every other room is so bright and beautiful. So you can get to see the lighting. The small details, the fixtures. It's really lovely. When do you plan to move in? Housewarming. So because I'm speaking on behalf of Mom, nitawaambia wacha we'll follow up and then I'll let you know. But so far so good, you like it? Yes. Any complaint? None whatsoever. None. Yeah. Thank you so much for choosing Promito. We really wish you all the best as you start your life here. Probably it's your holiday home or whatever you're planning to do with it. We really wish you all the best, and we are so happy that you chose to construct your house with Promito Limited. Thank you. And we are hoping that we have really met your expectations. 99%. 99. Are your expectations met? Yes, they are. Kabisa. They are, kabisa. Truly. All right.
undu mwa maundu marada na hora nigetha mahanike muno muturo-ini wakwa ri ni kuona Promito makiheana mitaranda ya nyumba ta ici because our viewers ni matwitikagia muno twamera na riu twina undu turamoni ati ici ciothe kumoro hari uguo nginya hari uguo ciakitwo ni Promito na mwena uyu ungi ciakitwo ni Promito koguo we wi hau uguo utakite no ukorwo ndurenda to no ahurire thimu 0729506506 na niturambirie ka product njeru ati ona ikorwo nduri na kia no tugwakire urathi ugetha kia wetha kia mukaria na mwene uka gwa Promito ugacagura nyumba ciothe tukanyitithania tukariha ciothe weti 30% ya mbeca icio ciothe ni twagufandi 70% urihage oro kahora koguo kurihira kia na nyumba at the same time koguo riu gutiri mundu wina any reason ya kuga ndangiaka. Wow. Yes, this is house number 4. Number 4 is this one. Ni twamiheana kuri family ya Kate riu niyo mambiririe gutura maisha we yaku urenda tukuhe yaku niri urenda tukuhe na buy house screen ni yaku 0729506506 0729506506 twende tukapeane hiyo ingine. Thank you. Tuthie tukaheane hiyo ingine. Okay. Now we are handing over house number 8 goko project ni ya Irish Village in Konza. Direciria andu ni moi Konza ni undu wa Konza. Yes. Konza City ekorete. Ni guthaka muno ndungi ni kuo gwakitwo nyumba ici. Yes. Na turi na mundu uri ora receive nyumba yake etagwo Sheila. Karibu sana Sheila. Asante sana. Uraigua atia? Gukena. Gikeno kingi muno. Finally. Yes. Finally ni ukuheo shafi uhingure nyumba yaku. Ni umenete thini by the way? Ndimionete thini. Ni thaka muno. Niki kia gukenia muno kuu thini which room ya ku inspire so much oga yeah this is it ya umiro uria ndeciragia hakiri-ini ciakwa. Riko muno. Kitchen. Very spacious. Atumia na inywe na riko. Nene nene muno. Weria yakiria ya master. Master. Na kuu nikuo gikenera. Master ti njuru. Ni tugucenjia tundu twiri tutatu. Okay. No ni njega. Ni njega. The good thing with Promito ni atiriri ona tugwakire nyumba ino if you want some changes we are there to make them. No siko effect. Yes. The changes. Yes. Wow. Riu kuringana na expectations ciaku urona ta cia in a scale of 1 to 10 urona ta Promito ya meet expectations ciaku na kiasi gani? No njugire ndingikumuhe ningi 10. Ketuge 9. That's a name. Thank you. I like it na mundu igatiriri hare na I think Sheila ni gwaru igari guku Kenya andu ni monagio rukungu ruingi muno nikiona they are excited about the houses tondu kwina andu angi meragirwo ni tugagwakira no matiakagirwo so you know no igwa Promito ni mahingitie kioneki giaku sana wow muno And you're satisfied. The word is very satisfied. Kwa kuona nyumba rugamite o ni angimeragwo ni magwakirwo nyumba goko gakora ni kiharo riu turenda wiki atiriri Sheila ha hena andu tutira tukimera no tumwakire no mwakirwo ni Promito makona tare story ta ungimera ati andu ta acio igimera mati wasi hesitate wa trust wanaona nyumba iko hapa na nitafungua na nimeona ndani venye iko so all right reketekerie Sheila akahingure nyumba nigetha acerage one more time mbere oheto shafi macoka o mahaha uthie hari oguo no thank you so much for asanteni sana thank you ni gutwihokera na investment yaku na thank you ni gutuhe rate njega. We are so happy customer is happy. Sawa. Thank you very much. Asante. Thank you very much. No gutwiraga mwirori atiriri you know gutiri it's not a miracle no ahurire thimu no tumaheaga haha 0729506506 uhigura construction account we start your process immediately. Yes. Na kuhigura construction account is so easy no kuhura na beo waheo ni karaja 0729506506 uthi hari ha Promito
umataririe niĩ ndĩrenda nyũmba ta ĩno, maikare thĩ, the experts nĩ megũgũcorera nyũmba yaku, they come up with a BQ, makwĩre costing ya nyũmba ĩyo. Akorwo ndũrĩ na mbeca ciothe magakwĩra don't worry, we are here to push you and to make sure nĩ wakinyanĩria kĩoneki gĩaku, because they finance you 70%, ũka raise 30%, ũgakĩrwo nyũmba ta ĩno ĩkarĩka, ũkaingĩra, ũkahandĩrwo over, ũkarĩhaga the 70% wĩ gwaku thĩinĩ. You're right, yes. Handũ ha kũrĩha rent rĩ, You're right. You pay for your own house. So call that number 0729 506 506.